ria Afrika magomithanetie aciari na muingi wa gicigo kia ubunge gia Kiamba cukuru-ini wa muthingi wa Muya Ndenderu kumatariria mawega ma gukorwo thirikari-ini. Weria twaithirwe tuigitwo ni aria matutongoretie ndebo ya iguru uguo turenda ringire gucoka guikurukia thi. Ni urera mundu ati aria matathuranire nio mamikirite muno ati aria mathuranire ati meingate Kuringana na mũmbunge George Kariuki GK wa Ndia oretie muingi wa gitaru gia bururi kwaga gutirika thirikari ende mamenyite mbaru niguo ihote kurikiriria gukinyaniria ciiraniro ciayo kuri muingi miaka ino iri itigarite. Barabara icio William Ruto akioya thirikari ciothe ni cia kwambite no umuthi barabara icio ciothe contractor ni macokete site na aria matacokete ni kwihariria marehariria gucoka. Maina Karofia agitandamura tabarira iria ciikitwo ni thirikari na iria ibangitwo gutwarithio na mbere akiuria muingi wa gitaru giki kwaga kumia ngoro ciao na kuyukia utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kiamba tunataka hii soko, tunataka hii project. So cukuru uyu wa Muya Ndenderu uhetwo uthio mweru na gwakirwo irathi njeru kuma kigina kia ukuria wa matura NGCDF ya Kiamba. Mũmbunge John Njuguna akiuga tabarira ingita ici no iguthie na mbere gukinyirio muingi. Lakini kwa wakati huu sisi tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo and we are calling the politics of development. Hiyo wakati imepitwa na wakati. Saa hizi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba ile serikali iko we maximize the benefit of that government. Abunge aya makoretwo makigomithania muingi na atongoria matura na gutabania micemanio matura-ini ritana riao ari kuhuhira thirikari coro makiendekithia muingi kunyita mbaru President William Ruto na gukamuhe mweke ungi wa gwathana itena ria keri ria wathani wake. Kwa hivyo hatuungi mkono mtu yeyote anapiga siasa ya kuharibu mpangilio wa NGCDF. Tunataka NGCDF iendelee. Wazazi mna kuma Ndenderu Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wanganga. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Onangogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Nimagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩana smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ.
yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo hatari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orodumwe na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Isaya mĩrongo ĩtano na ithathatũ kwambĩrĩria ikũmi thoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria irĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Ecio igire ũkĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ. Na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtũkie ũ tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio. Ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma. Naguo rutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandu. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ nda aheagwo mĩothi na gĩcunjĩ. Nao andũ makaruta merutanĩirie hatarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio. Ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia.
mwetwire inga mutitonyaga na mukagiria andu aria angi matonye mutitikithagia aria angi meriga ni undu wa inga na mutingirutiriria na kiara muheagwo irio cia kũna mwarĩa maũna mũgatharania mũtarĩ na guoya mwatuĩkire ta mbarathi iria ũnu ciĩriragĩria mũndũ akerirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkeumba nguo cia guoya wacio ciko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia ũrĩokaĩtithia kamwega tũtũ tũnjĩtĩkĩtie kaboe iga rĩa gĩthĩi ngingo ũrĩokongerera ciwa ibuku-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũcio nĩ akongererwo matũ no waroiga mũturagia ndutũ kwĩinyĩrĩria ona ningĩ gũthirĩkia ithe witũ mwene muoyo nĩ araigua ng'ondu ikĩania kĩrĩro kĩingĩ maithori marĩa merirĩirie muoyo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkeumba nguo cia halo halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Riu thaa 11 hwainĩ tukitie ndeka 18 riu twathikiriria nĩ wa mundu ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩandege rwĩtagwo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia mĩoyo yacio guoya wacio kana nĩ muoyo wacio mũkehumba guoya wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia igua kĩnanda one umuthi ri ndirenda gũtwarana mũtaratara harĩa ngũkwĩraga atĩ nĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩthiaga ũgĩkuhagĩrĩria muoyo na umuthi ri ngũkũhe ndeto irĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na ti andũ aingĩ mahotete gũkorwo makĩhunjia ũhoro ũyũ tondũ no ũkũhĩngĩce mũno tondũ rĩrĩ ũhoro wa athamaki a Isiraeli umuthi ndigũkũhe ũhoro wa prominent atĩ athamaki arĩa marĩ anene mũno atĩ a Saũlũ na Daudi na Solomoni acio nĩo marĩ atatũ arĩa anene mũno arĩa arĩa ũngĩta Major Kings the Major Kings arĩa mabichĩtwo wega thĩinĩ wa kĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩra rĩ nĩ mahetwo mweke mũnene mũno tondũ amwe ona nĩ tũkĩmamenyaga kuma gũciarwo na nĩ harĩ kanda ĩmwe rĩrĩ tũmenyaga ũriku-inĩ wayo yatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ yarĩaga nyeki nĩ tuonaga tũbica tũu twĩ twana nganda ĩyo ĩturĩtie tũmaru ikĩrĩa nyeki surprising irio cio ndarĩ mũthamaki wa Isiraeli
Ocio ti muthamaki wa Israeli. Tamuite biũ. Ciarĩ muthamaki wa Babylon. Arĩ mweke mũnene mũno. Arĩ mweke mũnene. Growing up nĩ kwagũragwo tũbica twacuragio thingo-inĩ ũguo. Na mĩkawa-inĩ. Kanda ĩyo nĩ harĩ gakuoti ka mĩaragĩrĩria gagakĩandĩkwo hau na gakĩhũrwo mbica handũ hau. Ũcio nĩ mũthamaki ũrĩa wokire rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli yarĩkia kwahũka. You see, athamaki arĩa marĩ atatũ a mbere rĩ harĩ ũmwe tũiginoaga tondũ aikarire o kahinda kanini ndarĩ mwamũre. Saũlũ amũrwo rĩ nĩ arĩ na kĩhĩĩ gĩake kĩrĩa gĩatuĩkire ona kĩo rĩ kĩarĩ kĩmũthamaki no gĩtiaikarire gĩtagwo Ishiboshethu rĩ niwe waingĩrire Saũlũ arĩkia gũkua mbere ya Daudi oete. No umenye Daudi aitĩrĩirio maguta rĩa mbere arĩ rũru-inĩ agĩcoka agĩitĩrĩrio maguta o rĩngĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akua Ishiboshethu oya rĩ Ishiboshethu ndamũrirwo. Ũguo Thamweli niwe woire ũigĩrĩrĩki. Wona twakinya hau rĩ Daudi nĩ rĩ aciarire mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Wanyita aciara Solomon rĩ kanda yaikaraga kũu gwa Solomon rĩ nĩ yaiguire ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mũndũ ũgwĩtwo Solomon nĩ ambĩrĩria kuongerera magoti. Solomon akĩongerera magoti mwanake wetagwo Jeroboamu rĩ akĩambĩrĩria gũcomplain akiuga rĩu andũ aya nĩ ũmahinyĩrĩirie mũno kĩkĩ. Nuona o scenario no wonaga ya mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathi wa Gachagua na His Excellency Ruto. That was the scenario. Andũ marĩ o utongoria-inĩ ũmwe no makaga kũiguanĩra. Na tiĩtĩ nĩ ũndũ mũnene. They are just talking about policy. Ũguo rĩ ũyũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ akũhinyĩrĩrio ũgwĩtwo Jeroboamu akĩona maũndũ maya marĩ kuo rĩ niĩ ndiramenda na nĩ ngũmaria. Amaria rĩ agĩthirete no akĩũra agĩthiĩ Misiri. Athiĩ Misiri rĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon agĩtigwo atarĩ na mũndũ strong ũngĩahotire kũmũbinga tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiakĩrĩ deputy president gũtiarĩ kĩ. Ũguo rĩ Jeroboamu ora rĩ Solomon nĩ ahotire kuongerera magoti mũno na angĩonire thireti rĩ nĩ kũhikania hikanagia kũu. Ona thireti akahikania kũu. Andũ nĩ mambĩrĩirie Solomon akua rĩ sani yake wĩtagwo nake Rehoboam. Wanyita kwĩna Jeroboam the servant na kwĩna Rehoboam mwena ũrĩa ũngĩ mũriũ wao wa Solomon. Hau niho ndagũkinyĩirie rũgano rũu. Ũguo nake Solomon hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire rĩ akĩenda atigira mũriũ wetagwo Rehoboam rĩ orio nĩ andũ kana akũmehereria igoti rĩ amerire aca igoti rĩa baba rĩraiganaga kara ka mũira nĩ gakanini rĩu nĩ hĩndĩ ngũmũringa igoti rĩigana kĩero. You know that is an insult. Nene waruma mũingĩ. Nĩrĩwĩragwo atĩrĩrĩ mũthuri rĩu rĩ baba guo rĩ nĩ aratuĩkĩte mũthuri ũkũnyua mũno itũra rĩrĩ na akarumaga andũ na nĩ akĩrĩkĩtie kwehera rĩu nĩ okĩrĩ na ũramati wa mũciĩ ũyũ. Hĩndĩ ya komiti ũgĩcokia ngatho koiga atĩrĩrĩ nĩ muno guo baba aranyuaga na karũhĩa ga thenge. Nĩwona niĩ nyaũndũ niĩ ngũnyua na nyaũndũ. Niĩ nĩ nyuu. Rĩu rĩ hĩndĩ no maya nĩ mateta ma mũingĩ mafrontwo kũrĩ thirikari tondũ marociria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rehoboam is better than the dad. Nĩ mwegega gũkĩra ithe. Ũguo rĩ nĩ easy ku approach atanaingĩra throne-inĩ wega athondeke policy ici. Nake agĩkĩmera atĩa makiumũrũrũka maumũrũrũka rĩ magĩthiĩ magĩta mũndũ ũgwĩtwo Jeroboamu makĩgayũkana maita merĩ. Jeroboamu agĩthiĩ na mĩhĩrĩga 10 arĩ we servant arĩ we ũrĩa warutagĩra mũndũ ũgwĩtwo Solomon wĩra. Nake Rehoboamu rĩ agĩtigwo na ciana cia mĩhĩrĩga ĩrĩ ya Isiraeli arĩa magĩtwo Juda aya angĩ magĩtwo Isiraeli. And the two kingdoms started running concurrently. Ũkĩgĩa mũthamaki merĩ arĩa mena mũthamaki wao aya mena mũthamaki wao. Aya
a Jeroboamu ri Jeroboamu arikia gukua ri atigeire mũriũ riu mwena wa the Northern Kingdom uyu wina andu aingi akue Jeroboamu agitigira mũriũ wetagwo Nadabu Nadabu aikaikara ta miaka 2 ri akiuragwo ni mundu ugwitwo Baasha wanyita tondu athamaki uria mokire marumaniriire ri kuma hari Jeroboamu ri twagiire na Jeroboamu tukigia mundu ugwitwo Nadabu tukigia mundu ugwitwo Baasha tukigia Ela tukigia Zimuri no thikiririe haha Jeroboamu ri agikua agitigira mũriũ wetagwo Nadabu Nadabu akiuragwo ni mundu ugwitwo Nadabu akiuragwo ni mundu ugwitwo Baasha Baasha ri akiuragwo ni mundu ugwitwo Ela Ela nake ri ni marwagira uthamaki uyu na mundu ugwitwo Zimuri wanyita Zimuri hindi no mararwira ri ni atatu hena mundu ugwitwo Baasha ni arenda utongoria hena mundu ugwitwo Zimuri ni arenda utongoria hena mundu ugwitwo Omuri ni arenda utongoria na hena mundu ugwitwo Tibuni ni arenda utongoria acio ni andu ana mari o hakuhi kimera kimwe no amwe mena hinya gukira ari angi so mundu uria wanengerirwo ri mundu ugwitwo Ela ri oragwo ni Zimuri ri Zimuri aikarire giti thikũ 7 wanyita aikarira giti giki thikũ 7 ri agiikara thikũ ya mbere thikũ ya keri thikũ ya gatandatũ ri jeshi ri nirio ciaugire aca Zimuri giti giki ndangitoria na ndanaikarira uria kwagiriire akwenda ahagurwo jeshi magithie kuhagura mundu ugwitwo Zimuri ri akiona ni guthukire akihinga nyumba na nja agikomiti suicide ucio ni muthamaki wa mbere wa kwiyuraga na tikwiyuraga ati kwiyuraga wega acha nikagetha maguta mata na petrol na diesel gagatukania na rami gakahinga mirango yothe gakimundia nyumba thiini riu andu monage magiuka kumuhagura ri mani marono ni misia mwaki riu mundu uri uraripoti ndwene ta Nairobi igicuna dirisha riu mundu uri uraripoti ni Jathani akiuga atiriri atari andu angiariria areta gwite ringi muthuri ucio uria Zimuri etagwo Zimuri muthamaki wa mbere rucini ruu ri correspondent egutumitwo Sibiri akore state tondu niaraiguite kwina muhuhu niarekaga investigative report ya uria muthamaki ucio atarendwo ya kuhagurwo makiaria kiraini wa iregi Palestina ya Israeli andu othe maripoti no tigikunga ni egutwanya details ini muno uyu ni umwe wa aria mauma na muthamaki ria muico guku akiaria akauga ati ni muthamaki atutiga twamwetia mishara twira ndakwenda wana makiria aratariria koiga muthamaki oire ndithuru irorire maguta tawa akamatawa akamarori Zimuri ri akuire uguo Zimuri akua mundu uria woire ri ni mundu ugwitwo Omuri na othe no mari kihitahitano-ini eduraigua Zimuri makurwaga na Omuri na Tibuni wanyita Zimuri ahotwo Zimuri ahota mundu ugwitwo Tibuni aigira send to power thikũ 7 igithira ri nake jeshi ciauga ni ikumuhagura etigira emundia commit suicide commit suicide ri so who is the next definitely ni Omuri tondu niwe nake urari kihitahitano-ini giki na Tibuni ni arahotirwo ni Zimuri Zimuri araikarira nake ni yeyuraga so Omuri akioya giti wanyita riu kuma hari Omuri ri niho tuokire Ahabu agitigira mũriũ wetagwo riri Ahazia agitigira mundu wetagwo Jehoram agikorwo ni akieherio ni mundu wetagwo Jehu nake agitigira mundu wetagwo
Jehoash agitigira Jehoash wanyita nake Jehoash agitigira Jeroboamu tu magicokia o mundu wa nyumba iria uria wari servant ya Solomon magicoka makiuma hau tugithi hari mundu gwitwo Zakaria twauma hari Zakaria tuthia hari mundu gwitwo Shalum kuma Shalum ugoka hari Menahem agitigira Pekania agitigira Peka tugithi hari Hoshea uthamaki ucio gioka kininwo riu ni aya uranjira nirio moka mauvathuruo ni Syria na Babylon wanyita haya na Babylon na Syria o makiruaga ri moka mahotwo ni Persia ri riu ni hotwagira na Israel ino yo muthi riu ino ri ni raini ya Northern Kingdom na wanyita na tumaundu twao tondu akorwo ni mundu ta mbere ya kwira tumaundu tu tungiri naguo mwena wa mundu gwitwo uria wa mundu gwitwo Rehoboamu ri naguo umenye tundu tutu turathie na mbere ri na kukuria concurrent ri kurio maundu marahanika uthamaki-ini tondu umenye nake Rehoboamu ri atigeire murio wetagwo Abijah aya matioraganire muno ari ange nio muraganire muno riu no hwai matiari na utongoria wa uthamaki waitiriirio maguta thiini wao muthamaki ari wa guthukio ni gukonka konkite Jeroboamu ri ni kuoyo oirwo akeigwo hau ni andu he was the people's king no matiahotire matiari na murita wa guitiririo maguta ni andu mamuigire hau atari muitiririe maguta uguo riu akoni acoka guitiririo maguta ri aitagiririo maguta thutha-ini no ririkane athamaki aya magiathana kwina anabii tondu ha umenya ni atiririri bururi tweherera tuoka athamaki wa mbere wa keri wa gatatu ciatuika igiri mwena uria umwe ri moire mundu gwitwo Jeroboamu ucio ari servant mwena uyu ungiri riu niguo wathie murio wa Solomon uyu wa mera riu ni akumetia igoti o proper ahuruka ri atigeire mundu wetagwo Abijah Abijah ni muhe mweke munene nene Abijah agitigira Asa ri ari murio wa Abijah niho tukaga tugakora mundu ugwitwo Jehoshafatu wanyita hindi no Jehoshafatu arathana mwena uyu ri naguo mwena uria ungiri mundu uria uthamaki-ini ni mundu ugwitwo Ahabu no ungitara kuma hari Ahabu ni athamaki igana makinyite no twambirire mwena uria ungi wa kuma murio wa Solomon wikire murio wa Solomon ugwitwo Rehoboamu mwena igoti okay atigira murio wa keri ugwitwo Abijah Abijah atigira mundu ugwitwo Asa acio ni atatu Asa ri nake okatigira murio ugwitwo Jehoshafatu acio ni ana ugicoka mwena uria ungi tondu Jehoshafatu marathana concurrent ri na mundu ugwitwo Ahabu ri ni ukuona hena Jeroboamu hena Nadabu hena Basha hena Era hena Zimuri hena Omuri na riu uke Ahabu ni muthamaki wa mugwanja tondu aya ni matemenganire muno ni moraganire muno aria mario mona kiri aria mwena wa Solomon ri aya no maretha which family tondu no igwa sweeters better tondu Jeroboamu ri ndari na lineage yake ri ni yoka ya buriko hindi ya mundu gwitwo Ahijah Ela uyu woraga Zimuri ri ni aburiki line ya mundu gwitwo Solomon so riu no tuge uthamaki ri ni wathama kuma nyumba iria uma ya githamaki riu ire ni family mundu wa raini ya uthamaki ri oragwo ni Kandegi ona ya ascend to power na yo yoragwo ningi ya ascend to power family ya ihiriria yoragwo ningi ya ascend to power magia na athamaki ana aguthijana gutari ukuite gikuo na choro na gutari ukuite ni ukuru na ni miaka 6 ina ikumugwanja mieri 3 uguo mathija athamaki ao mari o ginya hindi iria gugacoka guke muthamaki thutha wa Ahabu ugetwo Jehu ni tuguka hau mundu gwi aya magithie line ino ya kindu gwitwo south na north ri hindi ya south north ndiragitongorio ni Jeroboamu south ndikiri na Rehoboamu andu aya ti ati ni mamenanite ni mararuithania bara ni kuri hindi gukinyaga makona mambe meke kolabo mahure thu o mundu acoke hindi mai na common enemy mena thu imwe o yaweri hindi no mena common enemy athamaki magicemania ri no marauhana kuri ochari
eri umakoria Paris iria yuke one muhiki guku na mahikanie for example ni kuri athamaki eri matukanagia andu muno muthamaki ugwitwo Jehoramu na muthamaki ugwitwo Ahazia tondu Ahazia arumireire Jehoramu mwena wa nothi uthamaki ni wa mundu ugwitwo Jeroboamu uria wari servant na wanyita mundu ugwitwo Ahazia na Jehoramu ni marumaniriire wathie mwena uria ungi naguo wa Rehoboamu ri ugakora naguo ni wari na Jehoramu na Ahazia uguo ungiaga guthererwo wega ri no urigwo ni muthamaki uriku wekire atia tondu maritwa macio mothe ri ni mahanaine marakuhaniriria riu niho ndirenda guguthereria Jehoramu wa mwena wa Jeroboamu ri that is the north aria mari mihiriga 10 ri Jehoramu ucio ri oragirwo ni mundu wetagwo Jehu wanyita oragirwo no Jehu ni Jehu at this time Jehu ni murui wa kawaida kana general Jehu ni murui wa kawaida no ni akwa said to power orage mundu gwitwo Jehoramu orage mundu gwitwo Ahazia Ahazia ri ginya hendire nake Jehu ariuka ascend into power ni akinyire handu na agituika muthamaki na niwe watongoririe ruriri ru wega gukira andu aria angi othe na gumwena uri ungi wari na Jehoramu waguo na ni atumaga turithanie athamaki aya muno tondu niwe wokire agithie agikora Ahabu muthamaki na ari na ihe 70 na ari na muiritu umwe muiritu uyu wetagwo Athalia na wanyita Athalia akiuma the northern kingdom agithie the southern kingdom haha ni onde nyite wega muno Athalia ni muhiki anyita no umete ku aumite the northern kingdom akahikio ni kihi kiretwo Jehoramu kia mwena uri ungi wa south kiroima ku muhiki uyu uretwo Athalia ri aroima kuma mothamaki-ini maria matigarire 10 akahikia kuri mothamaki maria mari meri onehu wanyita au ninyitite wega ahikira o mundu ungi nake wetagwo Jehoramu wanyita wega ahikira Jehoramu ri Jehoramu akirwara uyu niwe mundu wa mbere mandiko-ini kurwara collateral cancer tauga wega hau ungirora uria adescribe-two murimu wa keri ucoke urie Dr. Kinuthia ri iyo ni collateral cancer aratuika ni kieka ni kurwara arwarire akirwara mutura ndwara mara macio ma mutura ginya makiuma kimuria ginya makiuma naje colorectal ita colorectal colorectal cancer ni weyo ungirora description ginya kiri uri urore uria andu maragia uhoro wa Jehoramu ri na the scholars ri mauga ni colorectal yo niyo ya murire agitiga akua ri ni wanyita ni mwari wao ni mwari wa Ahabu niwe wahikia Athalia niwe wahikio ni Jehoramu okay Jehoramu niwe wahikia mwari wa Ahabu na Jezebel uririkane mutumia wa Ahabu etagwo Jezebel nituguka hau na turore maundu maria athamaki an tukurora ikuo ciao na maundu maria mekire nigetha makaherithio ni Ngai kana mendwo ni Ngai mundu gwitwo Jehoramu ri athire mwena uria ungi agiuka na kairitu gaka getagwo Athalia no nake ni muthamaki uguo ni muthamaki wahikia mwari wa muthamaki o ungi at this time uyu agiuka kuhikania ri ndahikanie kimwana arahikania already ascended to power agitongoria mihiriga iria iri kana sa agitongoria mihiriga iria iri ri uyu uri iguru wake Jehoramu ri ni Jehoshafatu Jehoshafatu ni ithe wake kana Jehoshafatu ni ithe wa Jehoramu haya reke ngurehe handu hakuhi ni uririkanaga rugano ndakuhete na no tukurucokera rwa riri rwa kimundu geikirie mugwe iguru uguo iyo tukirere ko githeca mundu ucio wathecirwo ri etagwo u etagwo ucio wathecirwo wendai na mweke winjira nitugucokera rugano nikwiritwo atiriri murui wa itariria niwe ukugambio kwa Jehoshafatu mari urata muno
na mundu gwitwo Ahabu no anyita na Jehoshafatu niwe warutaga muhahe gwake agathi kuri Ahabu kumwira atiriri ni wona gacagi kari akangiriadi ni tuikarite muno kwaja Biblia yugaga atiriri magigeikara miaka 3 gutari mbara kana ngui muthamaki akiuma o gwake riu wetagwo Jehoshafatu agithi kwa Ahabu akimwira atiriri Ahabu nituikarite tutakurwa na tondu ithuĩ tutie na mbara ri nitwike kolabo tore Gileadi rwona hindi no mararuta wira uyu ri nakio kihikia Jehoshafatu gigwitwo Jehoramu ri nikirauha mwari wa Ahabu ugwitwo uyu ndakwira Athalia nikirauha Athalia na maiguana na mahikania uguo Jehoshafatu agikua ri agutigira uthamaki Jehoramu nake Jehoramu arwara akua na kihi giake ri gitiri kirakura wega kia Athalia ri na kihi giake nakio gigwitwo Ahazia no Ahazia kihi giake gitagwo Joashi ri gitiri kirakura wega oguo Athalia ri muthuri biakua ri gakare gatimia kogi muthuri biakua ri kihi giki giake akiona ri na giki kihi gitire sawa nenie ngoyukia uthamaki no kiremwo gutongoria akioyo uthamaki haya na agitongoria Israeli na agikaria Israeli we miaka karundo aikariirie kihi kiria kimwitaga cucu aikariirie kihi no technically ni cucu mukuru rathana ni cucu mukuru rathana na ni mutimia wa ndigwa atua kuhitukia mawatho ri abagia na introduction ambere ale mugukinyana njitagwo Athalia amuthuri etagwo egabadani yake muthuri we gitagwitwo ayi gitagwitwo etagwo Jehoramu ni moya kuire ni kanja ya mutura we agatega ani ni murimu amururiire muno na ndiana kumba gwathana undu umwe gukuhoro wambirire maundu make maingi ri marivuvaga uhoro wigie mwaki hwaini thagiri hwaini na nduma ame gukumirire ni nyonete kwina andu mahe ciana pizza ndaita mukana cia arabiba andu amarika make akeri kwina cucu matarakirio thagiri Beta ciakuru beta ciakuru kuma umuthi akuru maririhagwo na ndora kuma umuthi ogwakamwo cucu wa muci akaheo rita koko gutiri ng'ombe haya nyama ya rurimi cucu guka wothe aheagwo nyama ya rurimi na gucacorwo tumatho turahiba andu amarika make aburia athamaki akuru ri athuri ndui ni mendaga muno kuinirwo ni tuiritu atimia riu ni arathana na ngiuka kuu ningwenda ngorage tumiana turevira guka wothe mukuru wa mbere guku Isiraeli riothe ningwenda agie na twaka hatari muthutukanio na ningi ndikwenda muji utari ikumbi kwaga gitaruru nindikitie kumenya airetu maracurira ndengu ture-ini wakeri mucere wa Pakistani ndikanone ngwenda mwea picuri rice nizuru mukuru okay wathani wake ri ni ascend to power ari mutumia mugaru na mutugo wa Muisraeli and that is the only queen wathire Israeli I think up to date ginya thaa ici
Gutie kwagĩa queen ungi. Tie kwagĩa muthamaki ungi mutimia. Ti queen ate mutimia wa muthuri urathana. Ti first lady. Queen oikareire throne ore state house except oyo umwe. Na ni waigua ndakoragwo ahetwo mweke handu ati munene Biblia-ini atharia. Ndari recognize-agwo muno because ni ekire riri undu utari wa kawaida. Gutire kwagĩa mbere yo gutiari na thutha ucio gutiageire. Na to Israeli ginya mothamaki maria marigicĩirie gutire handu hari mutimia ungi wari mwathani. Uguo ri we athana ri nakio kihi giki kingi giake gitagwo Joashi gitagwo ti kihi giake kihi kia murio wetagwo Joash. Kihi kia murio gitagwo Joash na murio cio ri etagwo Ahazia. Uguo ni aikareire giti Joash akioya arikia ri riu niho atigeire mundu gwitwo Uzia. Uzia ari murio wa Ahazia. Riu naho hau tugoka murio wa Ahazia wetagwo Jotham. Jotham agitigira murio wetagwo Ahaz. Ahaz agitigira mundu gwitwo Hezekia na ari murio. Murio wa Hezekia wetagwo Manase na akioya. Murio wa Manase wetagwo Amoni na akioya. Murio wa Amoni wetagwo Jesia akioya. Murio wa Josia wetagwo Jehoahazi na akioya. Jehoiakimu ari murio wa Jehoahazi na akioya. Jehoiachini na agitigira Zedekia uria wari murio. If you look adwaya othe mwena wa Daudi tono wagiciarite Solomon, it is a house of kings. Na gutire handu uthamaki oima nja wa mucie kwa Daudi. Uthamaki wauma mucie nja wa Daudi. Otiga hindi no wina mutimia uyu ugwitwo Athalia no ririkane nake ari ona utongoria muru theine wake tondu ni mutimia wa a wicked queen wetagwo ni mwari wa Jezebeli na Ahabu, of which ona mari andu mari very very powerful mwena uri ungi mari hinya muingi muno. Ririkana hindi ya mundu gwitwo Ahabu ri nirio Elija arathamaka. Hindi ya mundu gwitwo Jezebel nirio turi tiguthamaka pase ni hindi Elija ari mahinya-ini niwe urathana agatha nginya kirohori tiga politically kirohori kana kile religion ri ni Elija urauga. Hindi ya Jezebel ri nake Elisha riu nirio okira riu na kuria thutha. Hindi no menye nirio gwathinjirwo anabii aingi muno a Bali. So these were very strong people. Na ni hindi bara ciaruirwo nyingi muno hindi no ya Ahabu na Jezebel. Na ni hindi nginya kwari no tongoria wari muru ririkane na Bothi no hindi no akua. Hindi no arakua ri umenya naguo mwena uri ungi mundu uri urathana no ni Athalia. So laini iri ndiatigirwo ni utongoria abana all the kings nikio iguaga mararivo around kamucie kamwe kwa Daudi. All the nimona kia Daudi moka nginya muthenya uria mokire makimomorwo ni Mubabuloni. Niho tuguka tugire na andu magwitwo a Danieli makioywo. Nirio tuguka tugie na andu magwitwo a Nebukadnezaru matari a mwena ucio. Nirio tukugia na ngai nyingi muno cia mihianano. Naguo mwena uyu ungi nirio ndakwira tuoka twagia na andu magwitwo the Syrians na omoka mamahura na Syrians makimahura ni kuma defeat completely na Jerusalem yathukio na yatiga gutuika recognized na ruriro wa Israeli rwatiga gutuika recognized oginya hindi ria Persia yokire. Hindi no raigwa maundu maya mothe magithie na mbere ri ririkana kuri otubara tungi turi guku riu tuvara tuturaigwa twa Zimuri na Omuri na Nadabu na Tibuni ri bara icio ni bara nene muno nginya gukira bara international. Bara ciao wenyewe kwa wenyewe. Edeno Zimuri erenda kuhagura Omuri, Omuri ni arenda anga kuhagura Athalia anga ni arenda gwika atia. There are internal conflicts. Icio ni tugucirora na cio. Boruga uguo. Ani tondu tuna ndagika 13 ona ni 12 itigarite mbere ya thinashara hwaini thini wa ndagika ici 12 tugutware mwe kwa nginya kwa Act Awards. Act Awards uguo ni kuga ati ni iheo iria iraheanwo. Ici ni iheo ngoretwo ngikuhe uhoro wacio. Iheo cia ati aya ni andu aria makoretwo makinyita itemi nene muno hari guthaitira maria maturigiceirie. Hindi no ari horo wigie uthukangu wa riera, uthukangu wa mai, uthukangu wa migunda, uthukangu wa tiri. Gukua gwa tiri ni kindu gigwitwo njui ona nginyagia gutuika kwa migunda
arĩ gatagati ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩrehe gĩthĩna kĩnene ona nginyagia ng'aragu gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkĩrĩ na iheo irakũngũĩra andũ arĩa makoretwo makĩĩrutanĩria harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ciretwo Africa Champion of Trees Awards. Nĩ iheo cigayanĩtio na kategori 34. Nĩ iheo igayanĩtio na kategori 34, 34 categories. Ũguo nĩ kuga atĩ iheo iranengerwo andũ kĩũmbe, iheo iranengerwo community kana matũra, iheo iranengerwo honge kana institutions, ona ningĩ toguo wika iheo ingĩ igĩtuĩkania kũrĩ kambuni kĩũmbe ũndũ ũmwe na kambuni cia gĩthirikari. Rĩu nĩ wega ngĩkũhutĩrie ngwĩre atĩ thĩinĩ wa kategori icio 34 nĩ kũrĩ na iria ciretwo individual awards. Individual awards nĩ iheo irakenerera andũ arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga most trees grown award. Kĩu nĩ kĩheo kĩranengerwo mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũkoretwo akĩhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno gatagatĩ ka Januari tarĩki 1 nginya 31 December ya mwaka ũcio tũranĩrĩire 2024. Toguo wika nĩ kũrĩ na kategori ĩngĩ ya individual awards ĩretwo most innovative tree growing method award. Most innovative tree growing award. Toguo wika nĩ kũrĩ na nginyagia kĩheo kĩa andũ ethĩ kana ciana kĩrĩa kĩretwo young tree champion award. Ningĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo individual awards kana individual awards category nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩtagwo community tree champion award. Nĩ kũrĩ na iheo ingĩ iria iranengerwo ikundi ona kana matũra iria ciĩtagwo most trees grown award. Nĩ kũrĩ na iheo cia thukuru best school tree growing program award. Icio nĩ wega ngũhutirie atĩ nĩ thukuru cia mũingĩ, na toguo wika best community tree growing project award. Nĩ gũkĩrĩ na iheo ingĩ nyingĩ ona nginyagia cia corporate, cia NGOs, na toguo wika nĩ kũrĩ nginyagia iria ciĩtagwo lifetime achievement awards. Gatagatĩ ka iheo ingĩ nyingĩ iria cigaĩtwo na kategori 34. Rĩu we ũngĩkorwo we kĩũmbe nĩ ũkoretwo ũkĩhanda mĩtĩ ona kana hihi nĩ we mũndũ ũkoretwo agĩka toguo, nĩ wega ũmwandĩkithie kũhĩtũkĩra website ya www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org. Wona warĩkia gũtonya thĩinĩ wa website ĩyo weyandĩkithie kana wandĩkithie mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩhanda mĩtĩ. Africa Champion of Trees Awards, we act today for a greener tomorrow. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ, gĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi tũrĩ gũcemania ngamenya atĩrĩrĩ nĩ tũgũciaria na nĩ kĩheo kuma kũrĩ mwene Nyaga. Ndagũthaitha tondũ gĩake ku gĩkĩrĩ ũngĩ ndũnjĩraga getagwo gĩthuri kĩnene ĩndi gũtakĩrĩiga na take ũngĩ gũgũthaka na mũndũ gũkwambũ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na agacoka agekĩra ira kũu na gũtirĩ kũndũ kũngĩ thĩ ng'ima kũrĩ ira atĩa gũthaka na mũndũ kũmba thĩ ũrĩa mũtambũrũko ona gacoka komba nginya iria. Ona Professor Kamithari akĩnjĩraga ithandũkũ rĩa Maathani mwena ũcio nĩguo akwĩraga nĩguo Professor Kamitha njĩraga ũmwe ũrĩa wĩho Ngai Ngai nĩ gĩthuri kĩnene tondũ haha Rũraya haha kũrĩa kũngĩ na no gũtambũka itambũka rĩmwe na kĩrĩma Nyaga igũrũ nĩ okaga karũgama akerora bũrũri agathiĩ kũrĩa gwa Sinai agathiĩ kũrĩa kwa Arabu tondũ thĩ nĩ yake nĩguo oka rĩu rĩ tũrĩ o haha harĩ mwana ũyũ wa rũkenge ũyũ wa kairĩtu ũndũ nĩ okire na nĩ ũranjĩrire ngemi-inĩ ĩraugirwo 5 inya kĩndũ kĩrĩa raumirwo nĩ ũcamba
akirutako ndari naguo riu ri muciari uyu ri niwe turari horo wake tondu aratwarana ni awaheo kana ga kairetu nake no mu ari o kana ga kairetu uhoro ri uri wa ma na nyonete maitu tondu ndagiukite kabere ga ciana citu ciothe ri ndigũtinda ngĩkĩgana mũno ndewa wari mũringi no wakindiri watandĩũrire ikindi rĩa nyondo niĩ nyondo cia maitũ rĩ ndaciona ciĩ wega irĩ hiũ ndakwĩra na ndonga ihinda iraya nĩkĩo ũranyona ũguo yona meciria ũgatandaũka wega wangarĩrĩ nageithĩke harĩa arĩ no ngĩmuona ũcemanie nake mũgeithie mũno no mwĩre nĩ ndĩmwendete ona niĩ maitũ mbethi ũrĩa ũkũmwona rĩ mwĩre nĩ ndamũgeithia atĩrĩrĩ mwana ategũkĩũmĩrwo atĩ nĩ ahinganire maniũrũ nĩ kũgucio aragucio na kanua wega athikũ ici ta mũthoni ũndũ ũkũmuona haha rĩ tarĩu atiga toguo ithuĩ nĩ tũrera tuona ndanuko nĩguo marigũ macio rĩ makimagwo magakiona kanua magatanuko wega agekĩra kara na nĩ waheagwo matanuko nginya nĩ mũiru wa nyũkwa nĩguo tarĩu niĩ maitũ mbethi ũcio mũkũrũ rĩ akĩheana nuko tondũ maitũ mathiĩ kũrĩmia nĩwe ndatigagĩrwo na nĩ ekũhe matanuko ngatangamberia wega kũringana na ndĩkĩragwo na nĩgetha mata make ndĩnamo na nĩgetha kamonde ataũkĩrwo rĩ matanuko maya ti matanuko toguo kamonde aramona nĩ irigũ rĩakĩrwo kanua kamonde rĩa mũtahato nĩ gũthĩo rĩathĩo kanua-inĩ na magego na rũrĩmĩ nĩgetha mwana ahũthĩrwo gũtakĩrĩ nyamũ ici ciretwo atĩa ici cia rĩu iragũrwo tũtigũcigweta tondũ nĩguo matirĩhĩte amwathirĩ icio rĩ nĩcio magũra mwana arindĩrwo wega ciatanukwo wega nĩ kamacini gũtiarĩ icio rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ irigũ rĩa mũtahato rĩkĩrwo na no rĩo mũtore rĩkĩrwo kanua rĩtaukwo wega kana kaheo rĩu matũraga mamĩaga mai ma nyina tondũ mata marĩa aheirwo nĩ nyina nĩguo na nĩkĩo wonaga ciana cia hĩndĩ ĩyo tũtihana ta generation kana rũciaro rũrũ rwĩku nĩ ũthikagĩrĩria mũno nyũkwa akĩaria na ũgakorwo na gĩtũma kĩnene mũno nyũkwa arĩ gũkua nĩguo tondũ ũrĩa ũrĩ he kĩndũ wate tondũ gũtũra ũririkanaga maitũ ũrĩa akũrerete na nginya hau agũkinyĩtie mũthenya ũrĩa agathiĩ he kĩndũ gĩgatigana kĩa goro mũno tondũ wĩna mata make ũkamwongana wĩna mata make rĩu mwana ũyũ wa kairĩtu akoragwo agĩkiĩra hau nginya rĩrĩa gũcoka rĩu ningĩ akĩarahũka gĩkinyũkia ikinya rĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩ kamenya no gatigwo gegaika kana no gatigĩrwo mũndũ kana no gatigwo na nyina na cũwe tondũ no karakĩneneha no nĩ kamenya rũthiomi nĩ kamenya cũcũ nĩ kamenya guka nĩ kamenya gĩkĩ nĩ kĩihũri gĩkĩ nĩ gĩciko no ko atiramenya gũtamũka ũranjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩrĩa atamũka rĩ ciugo rĩ tiguo acimenya aciguĩte ihinda iraya mwana ahũthagĩra gũthikĩrĩria na gũthoma mwana ona wĩ mũgeni nake rĩ ndũngĩmwĩta kana mwarĩrie ĩtĩkĩre kĩrĩa ekaga nĩ kũgĩa ndũgũ nawe na maitho nginya akũhũne akũmenye akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirong'o Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na niĩ nĩ mwene nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. tutirathutũkania Inooro FM ceceni yakwe andũ aitũ tũrĩ ithuothe nĩ tũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ Ngai ũturerie kĩrathimo wĩyathi na ithaka wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga bũrũri wa
cia kunyitwo ina kuona guthamio kana gutwarwo icigirira tondu tutigatiga gutetera wiathi nginya bururi ukonotherie wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno uritwa bana metitu Kenya ni bururi wa ndwairo. Awentu kurigwa wegega itha riu ringi witagwo wiathi na ithaka rwankinyo hakuhi thinacara hwaini athini wa ndagika igiri iria itigarite twambe tugucokie kwa Africa Champion of Trees ane gikeno kiingi kuri tugikungwira Kenya aria makoretwo makinyita itemi thiini wa kindu gigwitwo guthaitira maria maturigiceirie ni uhoro wa gwituma kunenema ni uhoro wa kwirutaniria kunenema guthaitira maria maturigiceirie kurutia njui agutwikania riera ona nginyagia migunda agatagati ga kurira ngaragu undu umwe na kindu gigwitwo kiguo anikio turauga we act today for a greener tomorrow. Kwina kindu gigwitwo iheo cirakungwira andu thiini wa kategori 34 iretwo Africa Champion of Trees. Aliwo gikorwo we mwene ruhonge uyu ona kana matura kana gruvu ona kana NGO uyu ihandaga miti kana irutaga gatagati ka maundu mangi maingi kuhanda miti aniwe gomiandikithie ukumiandikithia kuhitukira www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftrees.org. Awona wandikithia gikundi kiu na kana wiyandikithie we mwene kana wandikithio na mundu ungi ne ukorwo ni na mweke wa kuhotana gatagati ka iheo ingi nyingi ciringi milioni 5 athini wa mutaratara wa Africa Champion of Trees. Uri unareho kuri we ni Kenya Forest Service, Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative itanyini ria gukungwira kindu gigwitwo gitaru kia Africa na andu aria makoretwo makiruta wira munenema wa guthaitira maria maturigiceirie. Africa Champion of Trees, we act today for a greener tomorrow. Riu ni thinacara hwaini twambe tuigue matemo mujuri ketwambe twamukire matemo mwanake eu tugithia hau hangi awona twacokereria githakia muico tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimo njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, Inoro hwaine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinacara. Aikari gicagi kia Mwatu, Kasarani, Elbagon, Molo, kaunti-ini ya Naikuru marenda thirikari ya Naikuru guthondeka tawa uria ukoretwo ukimurika gicagi-ini kiu. Maugite ni ihinda kuma tawa ucio wathuka indi gutire ofitha wa thirikari ukoretwo agiuka guthondeka niguo gucokereria utungata wagu. Hamwe noguo no marenda barabara iria cirega gutigwo cienjwo itura-ini riu ithondekwo makiuga riu huonete migunda ni amwitiragereka. Ni mwandiki witu Joel Kamani wa Njuguna uramurika makaya mao. Aikari a gicagi giki kia Mwatu, Elbagon macakaite gukorwo matiganeirio ni atongoria a mwena uyu aria maugite tabarira nyingi cia uthii wa na mbere citikoretwo ikimakinyira. Tawa ndurutaga wira wina ihinda iraihu muno kuma wathuka nduri wathondekwo. Bara ino itu kwaura guku tutiendagia no kuhinga tuhinga tuthie mucii tondu mabara maya ari ha ni ta rui thoko ino twarimeirwo tugicoka tugitigwo guo na tiri mutheri wa mbere nginya tawa witu ta miaka iri ni wathukire ukihora tuinuka guku na nduma na taithu atumia tukiuma guku thoko ihinda ria thaa imwe kana thaa igiri tutihotaga kuinuka ni undu wa nduma iyo na refi leke thikari tuturirikane tuthondekere tawa uyu ona barabara ino ona kwaura tondu ndoreire koragwo bara ino ona biashara kuiga mahinga biashara ni tondu bara ciko cie thuku muno makiria. Andu acio thirikari yo ya UDA kwanza ni maturakaritie tondu bara iria twakiirwo guku ona kabacita angiarimirwo oi ona kaboria ciari
oho nĩ matetetie wagi wa matawa ma kũmũrĩka itũra rĩu mathaa-inĩ ma ũtukũ, harĩa ona ahũri a biacara makoretwo makĩhinga biacara ciao tene kumana na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gĩtawa kĩ haha nĩ kĩahorire, tũtionaga mũndũ wa gũtũcokeria. Thaa ĩmwe ndũngĩinũka ndũngĩinũka thaa ĩmwe haha, no inũkire tene na ũgathiĩ na gatoci rĩu gakwa thaa ici ke mũhuko gaka nĩ ũndũ wa matawa. Gũkũ gũtirĩ matawa na gũtirĩ security, tondũ tawa twathondekeirwo nyingĩ ũkatuka wa kũhora, rĩu tũkĩinũka tũkĩhinga mawĩra maitũ gũkũ ũguo nĩ tũnyitirwo gabica karĩa tũthũkũmire nĩ tũtunyirwo tũgacoka ũthi. Nao ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra wa thoko maugĩte matikoretwo na handũ hega ha kwenderia indo ciao, makiuga makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara, makĩenda makorwo magĩakĩrwo shedi cia kwĩgita mbura na riũa mathaa-inĩ ma mũthenya. No twende ona thirikari ĩtuonere handũ matwakire ona at least jengo tu ya kujificha mvua na jua. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana na kũmahingĩria marĩa mothe makorirwo makĩmerĩra hĩndĩ ya kambeini nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao wega ona makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mwatũ Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Igoti rĩa Olkalau nĩ rĩathanĩte kũrekererio kwa mwĩrĩ wa mwana wa Milka Wangari, mũtumia ũrĩa wĩrĩga kuma nda kũrũmĩrĩra ihera iritũ rĩrĩa augĩte atũngirio thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Rwanyambo kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Mwĩrĩ wa mwana ũcio ũkoretwo hingĩirwo kahinda-inĩ ka mĩeri 2.5 thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga akuũ ya engineer thutha wa mwena wa thitango kũhoya igoti kũheo kahinda ga gũthuthuria. Simon Ngure nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Olkalau Kĩari wa Werũ nĩwe ũheanĩte mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra ihoya rĩa wakiri wa nyina wa mwana ũcio Mũthoni wa Muiya, ũrĩa wĩrĩte igoti atĩ mwĩrĩ ũcio gũthiĩ na mbere gũikara nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ nĩ kwagarara kĩhoto kĩa nyina gĩa kũmũthika. Wangari nake kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩarũgama, nĩkĩo tũrahotire gũthiĩ igoti-inĩ na tũrafile constitution petition. Nĩ ndĩrahotire kũrũgama hota ithenya-inĩ rĩa mũrũĩrĩri ihoto kĩa Wangari, na igoti mũthenya ũkĩrĩte thikũ ithatũ thiru nĩ tũrahotire kũheo court order, na igoti rĩrauga thibitarĩ ya engineer mochari yamberekererie mwĩrĩ tondũ thigari nĩ ciaregete na mwĩrĩ ũcio. Kwacoka kũratuĩka Wangari aheo psychology na counseling. Mwena wa thitango rĩu ũhetwo thikũ 14 nĩguo wonanie kĩrĩa kĩngĩtũma wage kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma mwana ũcio o hamwe na motungata ma ũrigiti ma nyina. Ici cikoretwo cikĩambatĩra na njĩra nene mũno haswa mũciĩ-inĩ witũ wa Kĩnangobu. No kona atĩ rĩrĩa mũingĩ wakorwo nĩ ũrahũrũĩrĩra ihoto ciao, kana mwana kũnyitwo, mũthuri kana kĩko ta kĩu, ũkona thigari nĩcio cirarũgama kamweke-inĩ handũ ha gũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ, nĩo mararũgama kamweke-inĩ kau ga gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ. Wangari anyitirwo nĩ borithi kuma ceceni ya Rwanyambo mĩeri 2.5 mĩhĩtũku thutha wa kwĩrĩkana nĩ orire na mũigana wa ciringi 18,000 cia mũndũ wa mwandĩkĩte wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa flyover Nyandarua. Nĩ ndageretie kũmathaitha mũno, ndametire, nĩ ndetanire ũtukũ mũgima, ngĩkoma kũndũ kwarĩ na mũrĩngĩti mũhehu, ngĩkoma thĩ, ngĩthĩnĩka, ngĩthiũrũrũka, ngĩtana, no kĩrĩa ndatũngagio nĩ irumi, ngĩragwo hũre thimũ mũciĩ njuge ndeherwo ndubi. Ndageria kũhũrĩra family, nĩ ndatunyirwo thimũ, nĩ mandunyire thimũ, ngĩgeria kũmera mandware thibitarĩ kaba makĩndware na manjokie makĩrega. Cira wa Wangari ũkagwetwo tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka ũyũ igoti-inĩ rĩa Olkalau, kũrĩa famĩlĩ yake yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩkuonekana. My sister ndarĩ hinya, ndarĩ ũhoti wa gũtindĩkana na maũndũ ta mau, no Mũthoni wa Muiya wakiri nĩ ageretie akamũnyita guoko, tondũ thigari ona thutha wa kũmũgeria ruo rũu ruothe nĩ maregire na mwĩrĩ rĩu kahinda ka mĩeri 3. My sister rĩu ikaraga ũguo, ti ta mũndũ ũmenyaga ũtukũ na mũthenya. Kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo na njĩra yarĩ nene mũno, na njĩra ĩtagĩrĩire, njĩra ya ũnyamũ ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ thirikari itũ ya Kenya, na nĩ tũgeranĩtie na ũhoro ũcio wothe ũkarema, na tiga nĩ Mũthoni harĩa tũngĩkinyĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na orĩrĩ kambĩini irathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Narok nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ya taũni ya Narok, amwe arĩa mararũgama nĩ morĩtie rĩu nao metĩkĩre gwĩka kambĩini cia thayũ.
maugite kuri na aria mararia mĩario ĩngĩhĩtithania ndũrĩrĩ iria cikaraga taũni-inĩ ya Narok toria turamenyithio ni Wanyoike wa Mbugua. Kuringana na Joseph Kamau, umwe wa aria mararugama na kiama kia UDA, ni oritie aria othe mararugama nake metikire gwika kampeni cia thayo na itari na irumi kuona kuri na amwe marathie kwaria mĩario ĩngĩhĩtithania andũ ta ũrĩa tarĩirie. Na ndĩrahoya aria othe turarugama nao tuheane itĩo, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩtĩo tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo. Andũ acio marathie makiaragia hate speech, nĩ tũrahoya mũndũ wothe ũrarugama gĩtĩ tuĩke wa kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtĩo, na endie cera ciake. Andũ nĩo mena right ya gũcagũra kiongozi ũrĩa mekwenda. Niĩ ndĩrarũgamanagia na kĩama kĩa UNDA na ciama nĩ nyingĩ irarũgama, tuhe mũndũ gĩtĩo na kĩama kĩrĩa arĩ na gũcagũre mũtongoria ũrĩa hakuhĩ nawe ũngĩgũteithia rũciũ ũkĩmũbatara. Tũtũrie thayũ tondũ thayũ na itĩo itigũragwo. Nomination nĩ ndĩrenda free and fair thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tondũ nĩkĩo kĩrathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩgĩtongorio nĩ William Samoei Ruto. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Hesron Kori ũrĩa onake ũrarũgama na kĩama kĩa UDA, akiuga arĩa marauga kũrĩ na muku gatagatĩ ka Agĩkũyũ na Maathai ti ũhoro wa ma. Na sisi hatuna ukabila. Wamasai ni marafiki zetu, Wamasai ni madugu zetu ambao walitukaribisha tufukuje hapa na tuongee na tukae pamoja na wao. Kwa hivyo hakuna uhasama kati ya Wakikuyu na Wamasai. Morris Otiago, mũikarĩri gĩtĩ wa ndũrĩrĩ iria nini kaunti-inĩ ya Narok, akiuga wa marenda mũtongoria kũmateithia na ũrĩa kũnyitithania ndũrĩrĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Narok. Sisi tumeamua kwamba mwenye tunapea uongozi ni mwenye ambaye atatuleta pamoja. Sisi kama ODM Narok Town, Narok County tulimaliza, hakuna ODM hapa. Sasa hii tunadili na mambo ya UDA. Ngiripotera muciĩ gũtuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. No one not time, you know, going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu, itheremete ginyakuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't messenger says so. Sure. Ni musi wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Magoro. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi anegũririkanagia mahinda maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday mweri 10 mweri-inĩ wa kenda 2025 na kũringana na health calendar ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa rwĩkaga governance ya ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO kana World Health Organization. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo arĩ World Suicide Prevention Day na mwaka ũyũ theme ĩrauga atĩrĩrĩ changing the narrative on suicide.
kuga atia ati no wega tucenjie meciririe. Kwa muhiano andu ingi makorwo magiciria ati hita ringi mundu uri ureciria kwiruta muoyo no mundu uri muthini muno, mundu muhinyiririku muno, ona kana mundu tari na mwihoko wa rucio. No aca gukiri uguo tukiaraniria na Professor Wango uria ni counseling psychologist na no lecturer kuria thiini wa University of Nairobi. Ni turenda kurora atiriri suicide thoughts kana meciria ma kwiruta muoyo mokaga na njira ihana atia. Wambuini ndakena muno ni guka kwa Inoro kwa sataru kahinda gaturariria kaundu ka bata muno ka mundu ringi gwikinya handu akaigua ate kwenda kwiruta muoyo tondu ahita maundu twiri kana tukana tondu muturire no amurituhira. Na riu ni kindu kia bata muno kwira andu kindu kia mbere ati muoyo ni Ngai utuheaga na muoyo waku no bata muno na ni wega kumenyerera. No ningi ona turi hau tukaiga atiriri rimwe ni kugia na mathina twirikana tuthatu muturire ukarituha na mundu akaigua meciria make ta mamurituhira makiria na akirisia kai cikanja kumwira hihi no irute muoyo. Ni wega kumenyaga ati muturire no arituhira mundu to muhaka wirute muoyo. Ni wega kwiyumiriria na tugaikara tukimenyaga ati ona ndore ngemena mathina hana haria. No hari uguo ni wega muno on ningi tugwete kindu kingi twataru andu memenda kuruta muoyo kaingi na kaingi turoraga twakora atumia aingi ni meciragia kwiruta muoyo gukira arume, no arume kaingi ni meruta muoyo gukira atumia. Na gitumi niki ni tondu arume ni mahana ta mena mathina maingi, agakorwo ni akuite maundu ma mucii muno, agacoka agakorwo kaingi ena mathire maingi. Kwa kindu kimwe turaiga kia mbere kwa sababu mwaka-ini uyu ni kuga ati mundu akimenyerera na akarora haria akinyitie maundu make nigetha akamabanga na nigetha athia akimabanga gari meciria make magatiga gukinya handu makamurituhira makiria. Na turi hau nao twacoka kuri atumia ni wega muno mundu akenda ciana ciake na agikaraga agiciragia horo wa mwana wake na nigetha aeciria horo wa ciana ciake one na maundu mekumurituhireri makamba makahuhana ta mahutha hanini na gwiciria horo wa mucii wake. Na turi hau ni twendete kwira andu muno horo wa kanitha tondu Ngai niwe tuhete muoyo na hindi ya weyuria uria Ngai akumbite ri na waikara hanini wahoya wakiriria hanini wahoya wera Ngai ni Ngai ndina tumathina twitatu na ni ngwenda undeithie. Mundu ni iguaga ta huthirwo ni mwiri ni tara tugaga kuhusuka wambwithiru njira uguo mundu akaruga ni kahotha ni kanja kuhotha ona ina mwaria na mundu na ni tukwenda muno gutaragiria andu kaingi ati riria maundu moka kana maundu maingi ha muturire ni wa mundu muni ekwenda agacaragia mundu mangiaria nake ona no aria na cifu waku ona kana muthuri wa itora ona kana mundu endete ona kana mamu wanyu kana baba wanyu ona mwendwa waku kamwira hi na he andu arakinya ngaigua hita maundu marituhire makiria we wikaga atia na ni wikwira noko nitithigwe mutungatiri tumurie kana nitithigwe kwi fatiri kana nitithigwe kwi mundu tungikiaria nake ona mutarani ta ndagitari wako ona nitithigwe kwi mundu ta wambwire murata wako mwire kiria kiraguthumbura na we wakitua kuheana thina waku ri aria wahe thina waku ri tuwe guthia gwe tugicambagia ati wambwire mundu akora mathina maku na urathio kiugaga kamoni ni kena tumathina twingi ona mathina make matingi kuika ni wirubaru tukwenda ni tukanyitaga ati mundu ucio ni thina naguo na twatiga kuhunjagia na turi hau ri ni wega tukaririkanaga ati mundu ucio maundu macio akuite ni manduire na ni tukwenda tukera mundu andu mena mathina na kuhana gutarie ngetha mundu akahuthirwo ni maundu macio mothe na ningi mwico oro no angiremo ni uguo ni guthii kwi mutarani na athii kwi mutarani ni guteithio. No hari maundu ma mothe wambuire tungiuga atia nigetha tukahota guthondeka ugima mwega wa mwiri na kaida aka kwasa turari horo wa uria bingi marenda kuruta muoyo tondu ni maningi muno gukinya handu ati andu thiini wa thi kuruta muoyo ni gutwikite njira imwe ya gutuma andu makue. Turaiga atiriri muturire waku ni wa bata na Ngai ni akuhete muoyo na muoyo ucio ni wa Ngai na ugitire no umemenyerere no wike maundu maku ria magirire na tutige gukorokera maundu maria matatukonie na mwico uhoro wothe tukahoyaga Ngai o muthenya nigetha twehinya na nigetha tuturirie muturire uyu na nigetha tuthi na mbere na Ngai aturathime ringi na ringi Ngai aturathime na twitikire. No wathikiriria horo uguo nikio turaririkania ati thimi ya mweke uyu ni changing the narrative on suicide gwiciria ati ginya mundu tanie nawe wandikitwo wira mundu ucio biacara-ini yake ginya mundu ucio murona akite manyumba mamahiga mugeciria gutire kindu kingimugia kiria kigiaga njirani tikio gikugiaga kiria gikugiaga we no kioneke gikinini muno no kuri mundu gigukuro kigana njugu uguo he bata gucenjia muonere na mundu agiuka kuhingukire ngoro akwire ndina gathina ndiraigua kameciria kana hita ringi ndireciria kwiruta muoyo ndugeciria ati hihi taringi wi mwagiriru kumukira ona kana woe mafuku wambiriria kumutwira ta jaji aca ni ihinda ria kumuthikiriria hi kumuthikiriria gwaku na wendo waku wahota gucenjia meciria maria turerwo changing the narrative on suicide make na atige kwiruta muoyo atuike mundu wa gutura na atuike mundu wa bata bururi-ini mundu wa bata family-ini na mundu wa bata thiini wa society. Jitagu Wambui wa Muturi ndrumenio ugima mwega wa mwiri muthenya umuthi ari World Suicide Prevention Day. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega.
Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta my mobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera my mobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo my mobi chapa bila drama uko sorted. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko matheire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Onjoria guku Nairobi ni mauritie thirikari na honge cia andu kiumbe gwicurania kuhingura iganda nyingi niguo kuhota gutura mieke makiria ya mawira bururi-ini. Maugete wagi wa iganda thogora wa iguru wa muturire na gukundira kwa mieke ya mawira ni gucungiriria andu aingi gwikora hatikaini. Kama sisi tuko hapa Kawangware, kuna challenge kubwa sana ya industry. Hakuna ka industry hata kamoja kwa hapa Kawangware. Sasa sisi tunategemea ka soko peke yake na kameuru watu wengi sana. Unakuja kuniletea nduthi na mimi hata sijui kuendesha nduthi, hata sijui mambo ya hiyo nduthi. Hakuna kitu tunasaidiana, watengeneze institute ile kubwa kubwa na ma industry watengeneze. Wanakuja wanaleta hizo pesa za empowerment, wanajigawia wenyewe kwa wenyewe. So yule mfanyabiashara mwenye anahitaji hizo pesa hafikiwi nazo. Ona onjoria ni mauritie thirikari kugathika mitaratara iguthaitira onjoria nini kumahe githomo kia wira wao oro hamwe na kuhingura thoko makeria. Hivyo tunaomba waweze kufikiria sana mambo ya mwananchi na kujali maisha ya mwananchi. Si unaona? So tunakula future mpaka Mungu anje atusaidie, au serikali kama inataka kusaidiana na Mungu watengeneze kidogo. Acha hiyo mambo ya kwenda kuimba watu mtu individual. Watafikia kila mtu lini na kila mtu akona mahitaji yake. Ngorono ya wonjoria. Ahothiri ya raini cia Airtel ni matanyetwo kuunikana hinya wa miruri ya internet wona waki wa ceceni ya kugacirithia mitambo ya data yarika mwena wa Tatu City Ruiru kaunti ya Kiambu. Ceceni ino njeru itanyetwo kurika mbere ya mweri wa 3 mwaka wa 2027 kuria minista wa utonga wa nenda-ini William Kabogo augite thirikari ni irutire guthondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njithi na njira itiganite. This project is above all a reflection of confidence in Kenya, in our economy and in our policies and in our vision for a digitally enabled society. Nake murugamiri munene wa Nextra rungu rwa kambuni ya Airtel niwe Yashnath Isur augite maratanya kwigwatira uria ndomeri cia nenda-ini cirigagwo guku bururi-ini handu ha kwihoka kambuni cia kuma Ruraya. We want to have data processing local, data storage local. It's not a choice, it's an imperative. This is going to happen. What we are doing is we are helping by addressing that local capacity requirement while understanding that the global capacity challenge for power is today quite acute. This data center will also attract global tech players, lower the cost of digital services and make it easier for Kenyan companies to grow, while Kenya strengthens its place as a regional hub for technology and innovation. Na mashina moto kuhariririe kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu.
andũ aitũ tũrĩ ithuothe nĩtũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ, thayũ turerie kĩrathimo. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno. Na nilikuwa nimewawarn. Andũ aitũ tũrĩ ithuothe nĩtũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩrĩo igai ritũ, thayũ turerie kĩrathimo. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ, tũtiũragia kũnyitwo na kuohwo na gũthamio kana gũtwarwo icigĩrĩra, tondũ tũtigatiga gũtetera wĩyathi nginya bũrũri ũkonotherie. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Kĩrathimo gĩa ciana ũtheremu wa bũrũri, igai riumago kũrĩ Ngai. Kĩrimũ na mũgĩ, gĩtonga na mũthĩni, mũroto witũ no wĩyathi. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Ekongo maithe maciana atongoria akau, ciamba cia bata cia bũrũri. Kaĩ mũtangĩikia maitho na mwĩyũrie na ngoro, rĩu bũrũri ũrorete kũ? Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Mbarĩ ya mwenda njerũ ĩmenyaga ina ngoro, kĩgata gĩgatithiraga. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na norĩo igai ritũ, twatigĩirwo nĩ mwene nyaga. Wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno rĩitwamba na mĩtitũ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. etagwo Joseph Kamaru, rũrũ etagwo wĩyathi na ithaka, rũrakinya wega ndagĩka 27 thutha wa thinacara hwainĩ. Na igua ndeto cia wĩyathi na ithaka, ici nĩ ndeto cia mau na I don't know, due to gwĩka atĩ tũhote gũ preserve culture ya hĩndĩ ya mau by culture ya hĩndĩ ya mau ũramaanisha atĩa? Okay, kana stories ici tondũ nĩ very interesting. Ũngĩheo ng'ano ici nĩ mũndũ warĩho agakũheo deal ya mũthenya ũcio atĩ mũthenya mũna tũgĩũkĩra tũgĩkona mami nĩ aheaga stories mũno. Andũ airũ rĩ matirĩ mũtugo wa gũ preserve story ciao through kwandĩka. Nĩ tũrũgano twa gũpass, nĩ passing na twakwĩranwo, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩremaga rĩu twa gũpass. It is true, tondũ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Niĩ nĩ ndĩrageririe kũ document tũmaũndũ tũigana ũna twa day to day. Tũndũ tũngĩ wĩragwo kaigua atĩrĩrĩ na ngatwa matũmwo twa Israeli twarĩ tũnini gukira twa matũngĩ gukira maciama mangĩ maringagwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ mũtumia wa hau haitũ ndoririe mami nĩkĩ ekire magũrũ.
arahurũkirio rĩu ndĩ o mũgima ngĩũria mami nĩkĩ mũtumia ũcio ekire magũrũ akĩnjĩra ona macokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo athiaga atĩ athikĩtwo rũcinĩ mabocirwo mamũthike rũcinĩ arĩ muoyo makĩmũthika nĩ menjithagio mũtaro monire mũtaro ũrĩa wĩ hau haitũ ũcio warĩ wa mau nĩ menjithirio merirwo mamũthike nĩ wa kũiriga icagi warĩ wa kũirigĩra icagi ndawonire na hau hanyu inyuĩ mwakoo gĩcagi thĩinĩ ithuĩ twakoo gĩcagi thĩinĩ rĩu mamire makĩrwo mathike mũtumia ũcio rĩu marĩ airĩtu makĩmwenjera irima na makĩmũthika na magĩthiĩ marũgarũgĩre hau igũrũ tĩri wĩkindĩre makĩmũthika muda wa kĩndũ thaa 3 ya rũcinĩ thaa 7 rĩ makĩrwo rĩu mamũthikũrie nĩgetha atwarwo rĩu agathikwo kũrĩ andũ mathikagwo mamũthikũria rĩ atĩ ehuririo akĩoya gacembe gake na agĩthiĩ gwĩra kũrĩ arĩa angĩ marĩ. She died just the other day. Akuire arĩ mũndũ mũkũrũ. Ongeria akĩhura thutha wa mathaa mau mothe. Ehurire ũguo na agĩthiĩ na tigani atĩ nĩ mami ũrahe rũgano rũu rĩ ũngĩgĩkararia nĩ ũkũrũkararia na arakwĩra atĩ ndarakwĩra ũhoro atĩ wa mũndũ ũngĩ atĩ mũtumia ũngĩ wetagwo ng'ania arakwĩra ĩhĩ nĩwona mũtumia ũrĩa ũguo nĩguo gwathire mayaniko rĩ wetagwo Rũkwaro cousin ya mathi rĩ aragĩkuire o rĩu arĩ na irima mũtwe irima inene mũndũ araikagia guoko ũguo kaigua kĩhutia rũa rwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ akĩ rĩu ndiakwĩra ũhoro wa arathĩtwo akarathwo rithathi kaga kumĩra gwĩje yake rathĩirwo long range akuire na irima inene mũno na ndanakua nĩyo na tio nĩ ũkũrũ ndiakwĩra ũhoro wa mũndũ mũkũrũ ũrakuire na kĩndũ mĩaka 80 tata rĩ sister ya Matenjagwo nake rĩ akĩrathĩtwo mwena ũyũ akarathwo guoko mwena wa right akarathwo guoko na akarathwo mũtwe tu aragĩtũrĩte na irima inene mũtwe na rĩu ndiakwĩ ũhoro wa tata njũĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩa makanĩro mũtumia wa Loti kwĩhũgũra agatuĩka cumbĩ kĩama kĩrĩa arirĩte rĩ na mbarĩ citũ rĩ kĩama kĩrĩa kũrĩ ithanwa rĩa rerire maĩ-inĩ kĩama gĩkĩa mbarĩ citũ cũcũ ũngĩ rĩ sister ya cũcũ witũ rĩu etagwo Kahinya cũcũ ũcio rĩ aragĩkuire gwaka mũcinga nĩ mathondekaga titherũ awagucio rĩ ĩna ĩtaũmbari tola cũcũ mũkũrũ ndũĩ no ahote gũthondeka milicia cũcũ ta ũcio nĩagĩrĩ gũkontainwo cũcũ ta ũcio rĩ angĩhitha wiki ta 3 arĩ na mĩrangi mĩega rĩ arakĩbatara ũrĩ thathi agarũre thirikari ndũĩ cũcũ ta ũcio ona agĩũka gũkũratha na nĩ marathaga mũndũ na ihiga agakua ona ihiga rĩu atĩrĩ by the way Nepal nĩ bũrũri wĩtagwo Nepal uri mwena ũrĩa wa nĩ Asia uri o hakuhĩ India uri rũgongo wa India towards the is it Mediterranean Sea yes na atũria kũu rĩ no maringithanie na araia a India nĩ mathiĩte ota kũhana kĩmaũthĩ erũ njuĩrĩ njirũ na makai matungu kana nĩ ũtio mũhĩndĩ ũrĩ makai maceke have you ever noted no hĩndĩ ndũraihaga extraordinarily matiraihaga height yao nĩ average rĩu mathiĩte kũhana ũguo raia a Nepal kwĩna mĩrũrũngano mĩnene mũno na mĩũru mũno kũrĩa Nepal na mĩũru mũno nĩ tondũ raia akuo especially mbeũ njĩthĩ a bũrũri one thing mabũrũri ma andũ airũ matarĩ marahota ku understand ona rĩu kaũndũ kau nĩ karonekana na to mabũrũri ma andũ airũ mabũrũri maingĩ matirĩ mahota ku understand atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ o mũthĩ rĩ nĩo mara ascend to power ihinda-inĩ nĩrĩroka and these people nĩ monete gĩthĩna kĩrĩa kĩgereirwo nĩ mabũrũri nĩ aciari ao nĩ aciari ao ũguo makona gĩthĩna kĩrĩa magereire makirĩte they are not willing to keep quiet aciari makirĩte na no mararĩo nĩ thĩna
o matire tayari gukira uguo riu Nepal ri kuri na prime minister wakuo witagwo KP Sharma Oli ni araresignire ira thutha wa mirurungano yo kwihiriria muno ona nginya parliament ni hiu ya Nepal na wabici nyingi cia thirikari ndironire makiingira nginya riri na presidential Paris yes na hari kanda iri kuu na ithanwa irahura indo o kindu giothe kingikue karinga which is quite unfortunate. It is na umenye atiriri mutumia wa uriari wa Sharma Ali ri arahiririe nyumba. Very unfortunate. Na riu ndagikeno ri president wakuo witagwo Ranchandra ri tamu yake irabatie ihwe hamwe na kindu gigutwa resignation ya prime minister. However ni makiri o thirikari no nginya prime minister iri riu caretaker government nigetha mahota go transition kuri to na umenye president yu athurirwo 2023 he's barely 3 years uguo na ndaikarite abana ndaini netona miaka 3 riu chief justice wa kuri chief justice wa witagwo Sushila Karki ne chief justice mutumia ni oratarirwo ariwe ungiascend to power thini wa thirikari ya kunyita ya ihinda o nginya hindi gukugia na thirikari ingi gukugia thirikari njeru na mateta ma raia beũ njĩthĩ ya Nepal ri maringanya na mateta ta ma Kenya ungiaheria Nepal wikire Kenya ri ni wona ni wendele ciragia atia nie ndirarorire at first I thought ni guku iriu ndamba kuona karaita apu wega riu ndiracoka ndirona mbica ndirona na ayatia guku ni meruha tondu hari kiria marateta muno ri ni corruption. We are talking about corruption. It is true. Actually yo ikuite bulitatha. Ni ikuite bulitatha. Riu ri magacoka makauga ciana cia atongoria yao ri ati mena guts cia kwihura mbica na go post TikTok na mbica icio ciana ciao ira postaga na tu video tu irekaga nawe warora ri ukona ni kanda iria yaragia haria ni ukuririkana kanda yaragia haria Roysambu yaugaga ati kuu ni gutwika ciana cia tongoria cia Nepal ri mawarora thina uria uri bururi ucio ri ciana cia tongoria iramera no menya atiriri kwena na actually mirurungano ino ihiririo wothe kumana na kuhingwo wa social media niho mareitururagira hau no hararirire hau no hara trigger niyo irari finance bill ati mahingirwo Facebook, YouTube na X na TikTok ona but as of now andu matanyihire ta 25 na moragitwo, which is again on the other hand very unfortunate. Na parliament ya kuuri beũ njĩthĩ mameingirite makamiuma at will mundu athie at will akiumaga anyita ni tu maundu turu tondu bururi ucuhirire rugoto riu mirurungano teyo ri ona ingithira umuthi uyu mwacoka thutha makiria ma miaka 10 na kindu kugira nditi ni miaka 10 na kindu aiko ithui itu ni wona ndiakiri mirurungano atiyo ekiri to that extent na wona ura twacokire thutha kunene undu tutangienda gukona ringi bururi uyu you wouldn't like to see that corruption igithirathire tondu riri tie thirathire ndingithirathira no ethirire tu kana igitige no hindira president ya rogama atwira ati bunge ni corrupt abunge nao marie tariti aria manakorwo hau mauga ati kuria corruption ikweri njega wega ile chamite wega ni State House. You know we are listening to all these statements ya ndo magicokaniria ri na muingi wi hau hindi yo nawe maracokanirio uri ati anga ni beca ati ni augire 150 million ni cigana iria ugaga ati kuri beca cia ne iria president yauga kuri beca cia ne na bunge 150 million hindi yo ri hindi yo we urugamite na kariara inini yo wetereire murwaru waku kari ni agukunda iciko igiri tondu rietereire ruhonge rurietereire rumurihire ri rwasa ri rutirariha. It is true. Hindi yo ni riria mahendi marathirete ni ati cukuru ni ikuhingwo tondu capitation ndiri irakinya
Ndio niria lecturer ni manengeranite notithio muthe ya thiku mugwanja hihi ni makugoma. Hindi iyo ni riria nyonire mundu gwitwo Gordon ya postite atimia makinegena na guku Kirinyaga makiuga kuria shaira ruta wira ri na kugutirĩ ndawa. Isi maundu macio mothe ndui muingi no urona. Hindi ukuratuika kwina ucenjania wa mamilioni ma mbeca uracenjania moko, mamilioni ma mbeca maracenjania moko. Macio ni riu mundu tocio angicoka wa post ati ni aragurire gikari kingi kieru ri akiugaga ngiaciukiraga thaa cigana ri. You see, it triggers the mind ya mundu uyu wina thina, the oppressed ni atirigaga hakiri. So ne to maundu tutaiko turi otwega ithu kira tungienda no Nepal kugie thayo. Tondu na cio no ciana cia na macenjie thirikari nyingi iria ndaicenjio riu ati nyingi ciothe guku Kenya ri ne kurendo nginya kwanja no na mbunge acio maratuika maraheo mirungura igana magirirwo riu 2020 tondu tikwenda meke ati tondu ni mwometie ngoro ta virauni mungithie ona mbunge ati ni mwakua mezi na mukue speaker magithuro ngi mani mbunge kuguo iyo njira ni yonekire ni hatura kire kia mamakagia muno ni mucere wao kurio 2027 ri abunge thini wa gikundi kiao kia abunge 300 me biari agirie gucoka hoteli kana hakiage kana umwe tu abe achoke umwe tona kio ria ngienda gucoka ararugama gavana man Babu Owino arugama gavana na ni oraiguika ta ngiendwo ni andu gwake gutiri ungi urendwo no kwerio baraendio hari ungi tungienda gucokia uriku ndindi akori mubunge ndindi ni mubunge akiharo ni aratucanura muno horo wigi uigithia ndindi ona ni mundu omwega kana gwetha ndindi mwire ndakae kuhenereria rugame giti kia gavana. He is better in MP. Do you know mamwili arugame gavana ati makang'ethanira na kang'ata ona ti undu wa kung'ethanira ndironire gavana ni arahuthio muno ni ma MCA tondu mena hinya wa kumurukia hau ta igego na turamenyire nginya bara icio ni kurikoragwo iyo cigikirwo ngukuma na guku iguru nigetha mweherie gavana. Riu andu ha gutinda agikirwo ngukuma na guku iguru ati tondu ni arathie against murugamo wa thirikari ri ndaikare hau mundu atange impeachika ni aratucanura Wamenya kuruta mubunge mane kuritu gukira kuruta deputy president. Deputy president yo na kiri igego ria mundu mukuru ndonire kwanja onire deputy president kinya ni agiro mani agatuika ndari wira ndakuvuvusha iri tunadeka 18 itigaire mbere ya thaa imwe hwaini thini wa ndeka ici 18 ngwataniro ya kimabũrũri ma kuria gwitagwo Ruraya na makiria gitaru kia Europe ni ukite hamwe na komba watho wa kuga ati kahua gothe karia kariendagio thini wa gitaru kiu kia Europe nige gukorwo gakithurimwo niguo gatigakorwo kahanditwo kundu na hau kavere kuraturaga ari githaka ti kuma tene na tene afana kuma mwaka wa 2020 December 31st kugo nitakuga kuma tariki 1 2021 January migunda yothe iri handitwo kahua kuma hindi yo guka na guku ikorwo ati ndiatheretio kuma githaka-ini ni watho ukite kuma kuria gwitagwo the European Union watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR watho ucio uragituikania thini wa maturo gikaga kiria gitagwo geomapping. Geomapping ni kuringithania gatagati ka maundu mangi kuringithania bica cia kuma 2020 kuma 2020 31st December joka na kuria thutha na kuma 2021 1st of January bica icio ikaringithanio kororwo kana na hau kavere guku kuraturite kwi mutitu riu ndagikiano kurarimo kahua ndiwe kana umenyaga we murimi wa kahua guku bururi-ini ati makiria ma gicunje kia 55 gia kahua gothe karia karimagwo guku Kenya kendagio thini wa thoko ya European Union. Ndiwe kana umenyaga uguo na makiria ma ciringi bilioni 90 o mwaka ciumaga thuguri-ini ya kahua thini wa thoko ya European Union kana ya mabũrũri ma gitaru kia Europe. Ndiwe kana umenyaga uguo.
ona makiria ni wega gukuongerera gukwira ati riu thothaiti cia kahua thirikari cia county undu na thirikari nene ni ciukite hamwe niguo ciike geomapping nigetha ithie na mbere na guthaitira ndunyu ya kahua akaria kendagio thiini wa gitaru kia Europe. Riu maragika geomapping magatuikania matura-ini makiroraga ikiro cia migunda kuria kahua karimagwo. Wona maafitha thothaiti ya kwanyu, wona maafitha thirikari ya county, ona ningi ungiona maafitha a ministry ya urimi ni wega manyite ugeni na ureke meke geomapping nigetha tuthie na mbere na guthaitira thoko itu ya kahua thiini wa gitaru kia European Union. Ni watho mweru uria witagwo the European Union Deforestation Regulation ugitanya kurira migunda kana ithaka kana mititu kumana na gutherio niguo andu marime kahua undu uria kimutugo ukoragwo githukia maria maturigiceirie. Ni uhoro natwarithio na mbere nginyagia ni hongeta Kenya Forest Service, Kenya Space Agency, acio nio marakorwo makihura mbica cia rurenda. Ona toguo wika Kenya National Bureau of Statistics KNBS agatagatika andu angi aria mokite hamwe magika kindu gigwitwo geomapping murimi wa kahua amatuikania kwanyu matura-ini ni wega manyitio gani ureke meke toguo nigetha tuthaitire maria maturigiceirie. Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno. Tari ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mititu-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi bitu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndakweithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni hwaini mwega twacemania thiini wa tabarira icenio ria thuguri na no turacenia thuguri tukienda kumenya andu aitu uria maratwarithia wira wao na mbere. Muthenya wa muthi ndi barabara-ini ya Lang'ata Road na guku ni ndathie ndakora wira muthaka muno ukihituka ni wonaga no ningi tutire twaingira kuo tukamenya urutagwo atia. Wira uyu no wa mats iria tukoragwo tukiona barabara-ini ikiendio no ni wega tuingire kuri aria macithondekaga aria maciendagia nigetha tutaukwo ni thuguri ino. Reke twambe tukinye he muthuri wi haha. Hujambo? Jambo sana. Kwa jina yako unaitwa nani? Naitwa Samuel Mole Musyoka. Mimi nauzanga carpets Lang'ata Road, Hillcrest. Naona uko na carpets maridadi kabisa. Hizi carpets umeuza kwa muda gani? Mwaka 1.5. Na hizi carpets ni wewe mwenyewe unatengeneza ama zinatengenezwa mbali wewe unanunua? Zinatengenezwa mbali, mimi nanunua. Umbali wa wapi hivi? Egypt. Uliwezaje kujua kuhusu hii biashara ya mats na venye wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwa biashara yenyewe? Hizo mats niliona sistangu anafanyanga huko, alinitukua na nitumia WhatsApp, nikaona zikiwa mzuri na mimi nikaona nijaribu hiyo biashara nione venye itakuwa. Carpets zenyewe naona si zile za uzi. Hizi zimetengenezwa na nini? Hizi kuna nylon, cotton, nylon na cotton na kuna size pia. Na hizi zimemixiwa. Hasa vitu zenye unatakikana ndio uweze kutoa kule Egypt. Ni vitu gani ndio pia wewe uweze kuuza vizuri? Hizo zinataka connection na pia uchukue mingi kwa mingi ndio kuuzia yenyewe, kuuzia na wholesale. Lakini naona mahali unauzia sasa ni hapa kando ya barabara. Hii ndio main shop ama kuna mahali kuna workshop yenyewe? Hiyo workshop na kuanga na store, lakini nauzianga hapa, niko na store. Sasa ukinitisha mingi naenda na kuchukulia kwa store na kuletea hapa. Na kuna sababu hasa yenye ilifanya uchukue hii location? Hii location kuna high population na hapo kuna customers wengi ukikombea na zile places zingine. Na hapa wengine wanatakanga mingi. Na kuna vile najua ukiweza kuuza hizi carpet zako una target watu wa aina mbalimbali. Hasa ni kina nani ndio wanapenda kununua hizi mkeka? Sana wazungu. Hii places kuna wazungu wengi. Lakini niulize swali tu moja na unijibu kwa kifupi. Sijui wakati unafanya marketing yako
other than kuweka hapa mahali wazungu wanapitia, na kuna watu wengine pia wanauza, naona pia kuna neighbor hapa anauza. Wewe unafanya marketing yako aje? Ni hii tu kuuza hapa ama unaenda online na biashara zingine? Mimi sana ziendange kwa online, lakini naendanga zile mazoko za wazungu, naendanga kama hapa KSBS na kuanga marula, naenda wengine wanaziona hapo, wengine wananiitisha namba, ndo wanakuja wananipigia ananiambia niwapelekee na wandelivie. Kuna soko ngapi hasa zenye unaenda kwa wiki ama kwa mwezi? Kwa wiki naweza enda soko kama mara 3. Na sasa yenye unaenda hivyo, kuna cost zingine nyingi sana unainka ama unaenda tu na carpet zenye zinatoshea hiyo kwa hiyo siku moja? Yes, naendanga na carpet mingi ndo mtu aenda akachague. Kuna wengine anaweza nipigia niambie kwa mfano niletee kwa soko nataka kama kala ya orange, niletee kama 6, kama 5, na mimi naenda hapo nauza, na alafu wengine wakiona wakipendeza wananunua. Na unajua umesema wazungu, na pengine sisi watu wa Afrika hatuelewi umuhimu wa hizi carpets. Unaweza waambia zinatumika kivipi hizi carpet? Umesema ni za cotton, ni za nylon. Hizo unaweza weka kama carpet kuwekea huko nje. Sana ukipanda grass unaweka hapo watoto kuchezea. Unatumia kama carpet. Za zingine ukiwa na mvua unaweka huko nje. Unaenda unaenjoy, unaota jua na unarudi kwa nyumba. Ndio kazi yako iweze kufanyika. Unaifanya mkiwa wangapi? 2. Mwenyewe unafanya marketing, mwingine? Huyo mwingine sana nikifanya marketing akiitisha naye anapeleka. Kwa hivyo ni lazima utafute namna ya kupeleka, tuseme gari hivi kulingana na mahali unaitishwa. Lazima nitafute pikipiki. Hapa Kanjo wanasumbua sana. Kanjo huwa sometimes wanasumbua. Na hawa wenyeji hapa wanasema pengine wataki watu wenye wanafanyia biashara kwa fence zao. Wengine wananga shida. Inategemea ni wapi umeweka hiyo kazi yako. Sasa maybe saa zingine hiyo songo fulani akuja asema anataka kununua hiyo place yako unauzia, na anasema hiyo place anataka yote kuikava, kwa anaweka barabara ajenge mangorofa ya rendos. Sasa ikifikia place ka hiyo, what do you do ama what is your plan B? Naenda nasonga mbele kidogo, hapo mbele nauliza mtu mwingine kama anaweza ni allow niweke hapo nje, ananiambia ni sawa, naweza weka. Na hii biashara unataka ikupeleke hadi wapi? Unaiona wapi in the next like 5 years? Hii naona itakuwa nimejenga ngorofa yangu, nikuwe na distribute, nikuwe naweka kama carpets kama 500,000 na distribute. Na wewe unaonyesha watu kufanya hii biashara ama unataka tu ubaki hivyo? Mimi sometimes wanafunza watu, wanajua biashara inakuanga tricky. Na mwenye anataka kufunzwa? Mimi mwenye anataka kufunzwa naweza mfunza, haina shida. Namba unaweza nipata, niko na namba 2. Niko na 0116 55 2599. Niko na 0708725492. Samuel Mule Musioka. Hiyo unaweza nipata. Okay. Tumeshukuru sana. Mungu akujalie. Asante sana. Pia mimi nimeshukuru. Muthikiriria wa ceceni hakuhe nawe tuthiete nginya kuria Misiri na tugacoka na tugoka na migeka, na wewe ikarite oro hau na muthuri uyu no arendi indo ciake. Gia na hwaini mwega. Ni njitagwo Mbui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. EACC rĩu ĩroiga nĩ kwenda mahinya ma gũthitanga macira ma ungumania, mwanake gũikio ngono thutha wa kwenja irima na gũcoka kũruta mũkana wa kũraga andũ ao othe, acokia maikie kuo kĩharo Mũrang'a. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũnyihu wa mbura ũrĩa ũtanyĩtwo gatagatĩ ka mweri wa 10 na Dithemba. Mwanake ũcio wa kĩharo Mũrang'a rĩ nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na tũ news tũru ati ejete irima rĩigana rumu. You see, it's quite unfortunate. It is. Ithitiko kũratemengirwo ĩgũtuĩka ndĩratemaga andũ, iratema andũ ĩrorageri, iratemenga ũngĩ, nake aroragwo na arahĩhio. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, mweri ũyũ nĩ tũrecũrania ũhoro wa mental health, na nĩ kwendwo na arũme nĩ marwarire mĩtwe mũno, na rĩngĩ ona to kwenda, no ndũĩ mũndũrũme nĩ akoragwo na baggage citahana. One, we wĩ mũthuri ugoka wĩra kũruta wĩra, ũkĩinũka rĩ ũgakora mũtumia waku nĩ maharanire na mũtumia ũngĩ akambia kũrĩra, igua nawe nduma ho akambia gũkũrĩrĩra,
Ningĩ utanacunga rĩ na wamwĩra nĩ ahĩtĩtie rĩ agakuhara akarĩra rĩngĩ na akoiga nĩ ũrenda mũtumia ũrĩa ũcio nĩ wa side nake nĩ ũramwenda no wora kesi ĩyo rĩ biũ nĩwe wĩhĩtie mũtumia waku nĩwe mũru ũkĩhana to kwĩigĩrĩra rĩ igĩrĩ igoka na nĩ ciaku ningĩ o mũndũ akambia gũkwĩra atĩ hendi kwenja ugire wabaguo nĩ mwana mũno atĩ na kĩmwe nĩ kĩhare haha kĩmwe nĩ kĩharũrĩtwo haha na gĩkunyirwo nĩ mwarimũ ũgĩthiĩ kũria kĩharirwo nĩ mwarimũ nĩ kĩrĩ ukaigua hendi akwĩra ona nĩwe ũgĩkunyire kĩrũmũkie mwarimũ arabu nĩguo rĩu nĩgetha matigĩrĩ othe nĩ wakua rĩ nĩgetha othe matigĩrĩ nĩ wakua wahana to gũcũnga rĩ nyina wao agakwĩra atĩrĩrĩ mũrĩguo nĩ mũritũ na kĩrĩa kĩũru biũ rĩ ũgĩciria ũhoro waku wathirĩra harĩ andũ rĩ we ndũrĩithagia ngũkũ ũrĩithagia ngui ũgĩciria nĩ wahona rĩ ĩno ngui na ngũkũ macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Murata wakwa Face Towel ndigagwo bahabu ati nigetha etigwe kiuma. Acani mithemba ĩno yendaga kwandĩkwo riũa-inĩ amu ihinda o rĩothe kĩndũ kĩigũ no gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa bacteria. Ũrakĩenda irigio ũthiũ waku nĩkĩ na no tũĩ harĩ umĩrĩra harĩ hana atĩa. Taurwa nĩ kariũa-inĩ ĩkoma. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Rĩu tuna ndeka ithano itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndeka ona nĩ ithathatũ ici thĩinĩ wa ndeka ici itigarĩte nĩ wageithio nĩ mwarimũ Njago nĩ wa mbere ndageithĩka mũno wa kerĩ nĩ wageithio nĩ Waweru wa Umoja ndageithĩka wa gatatũ nĩ wageithio nĩ mwarimũ Mũthaka ndageithĩka mũno mwarimũ Mũthaka nĩ arakenire mũno irona nĩ arahũrire ngĩinũka aranjũria kana tũkĩrĩ handũ tũngĩkĩrĩanĩra kanyamũ ũramwĩra atĩa twĩ nawe ũramwĩra atĩa ndamwĩra njikĩrie kĩrĩa kĩrĩ nakĩo tũkũgwĩka atĩa nĩ aragũikĩirie nĩ aranjikĩirie na akĩrĩkia kũnjigĩria kanyamũ kanyinyi rĩ muthuri Cuma nĩ ronetie tawa rĩakiuga atĩrĩrĩ ciĩgĩkũyũ rĩ itikĩrĩ ũkahi oneho na niĩ thimũ ĩyo ndamĩkindĩra mũriũ ona twarutanĩra wĩra rĩ ona twaruanĩra tũtiagĩire kambuni nyũmba itirarĩmanĩra nĩ wageithio rĩrĩ Nelson Maina ndamũgeithia mũno Kenya Kalori Maina ndamũgeithia mũno rĩo kũrĩa Mũrang'a gĩgũtũra kũrĩa Kĩharũ no kĩwĩra ndakĩrĩ kũrĩa Elgon Kenya oneho no araruta wĩra niĩ ndamũrĩa kĩhanya athiĩte na mbere na gũtungatĩra arĩmi na indo cia Elgon Kenya yes sir oh yes ndamũgeithia mũno rĩu twĩna ndagĩka ithano mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano reke tũgũtware o rĩngĩ we mũrĩmi wa kahũa tũgũtware o rĩngĩ kũrĩa kwa European Union Deforestation Regulation. Ũcio nĩ watho ũcio wahĩtũkirwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe. Mabũrũri macio makĩiguithanĩria atĩ indo iria ciriendagio thĩinĩ wa mabũrũri mao itirĩkoragwo atĩ igethetwo kuma kũndũ gũtheretio mũtitũ. Watho ũcio wambĩrĩirie kũruta wĩra tarĩki 1 Januari mwaka wa 2021 gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria cierekeirwo nĩ kahũa, ng'ombe, cocoa, palm oil, rava, soya, ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo ngũ iria cikoragwo cikĩharĩrĩka nĩ ũndũ wa wĩra wa export. Icio ciothe makiuga kũngĩkinya nĩ gĩthaka gĩtheretio indo icio itigũcoka gwĩtĩkĩrĩka gĩthũgũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Rĩu mũrĩmi wa kahũa tũrahutio tu ũhoro-inĩ wĩgiĩ kahũa nĩ tondũ na ng'ombe citũ nyingĩ tũtiendagia kũu, koko itũ tũtiendagia nyingĩ kũu,
kindu gigwitwo palm oil guku gwitwo na tutire koko ni turi koko kweli acha tutire koko tikoragwo koko ikora West Africa muno muno ni ya West Africa countries palm oil palm oil ti nyingi guku palm oil ni iria cia kuria gicua-ini rava ndio tutigethaga rava nyingi igethagwo Asia ithe tigwa wana rava uri igethagwo kamuti gakayagwo kaka yogo gacoka gakiro handu karitatagia onehu riu muthikiriria na makiria we murimi wa kindu gigwitwo kahua ni wega ukenyite itemi na witikire maabitha a thothaiti ya kwanyu ona kana maabitha a thirikari cia kaunti kana urimi wona matuikania thiini wa mugunda waku megukorwo magika kindu gitagwo geomapping ni wega mareke meke toguo wona areka meke uguo ni tuguthaitira thoko itu iria twendagia kahua thiini wa gitaru kia Europe niki ni tondu kahua karia koimaga Kenya gicunji kia 55 gia kahua kau kiendagio thoko-ini ya Europe gagithondeka ciringi bilioni 90 tungikenyitanira thiini wa mutaratara uyu ni tuguteithia hanene muno ni tondu okuna ona tutithiretie migunda itu ica ikuhi ati nigetha tuhande kahua kahua karia tuhandite migunda itu maita maingi gakoragwo kahandirwo miaka miingi mithiru kira twikana gukeruhia ni ndu wa gitumi kiu geomapping ona yakinya matura-ini makwanyu ni wega ureke ithie na mbere na unyitanire na maabitha aria mareka toguo ni tondu ni tubataire guthaitira thoko itu ya gitaru kia Europe ni watho mweru witagwo the European Union Deforestation Regulation karete au na wacoka ikara huo as ritanda ikataigire tu mbere ya thaa imwe hwaini aguko ni ceceni yakuwe na allow me know all right content worry we no worry we no worry we no worry about them we sing for the girl one sexy girl all right worry we no worry we no worry we no worry about them we sing for the girl this and for them anthem all right I go tell them acha atiriri uno turigwira ucio nitukarwa mukira rucio ni wagikiro gia dance hall oh yes bana aneo riure twabe tuthie mohoro-ini nona ningire ithuĩ tukiumire na tutige muthikiriria na ngatho nyingi muno thank you ni guikarania na ithuĩ Ngai atukinyaniria tugacemania oha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Anina ni njitagwo Njuguna wa Mairimo tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro. Riu tuguthie metha-ini ya mohoro na Fidelis Wang'ang'a thutha ucio ni mukumenyithio ukige na ihinda riega ni thaa imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Inoro hwainĩ. EACC kuga ni kwenda mahinya ma guthitangaga macira ma ungumania mwanake guikio ngono thutha wa kwenja irima na gucoka kuruta mukana wa kuraga andu ao othe mwena wa Kiharu Murang'a na tabarĩra-inĩ o ta ũku tũkũmũrĩka ũnyihu wa mbura ũrĩa ũtanyĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 na mweri wa Dithemba. Implementing a monumental health reform program like Taifa Care is not a walk in the park. Irima rĩrĩ nĩ orenjaga na theci ya iki ũrikuwa ya fiti 13 na thĩ no araigĩte kwambĩrĩria kũraga andũ ta Sakahora. Tũrakomaga nake rumu ĩmwe na ndionaga toro. Reke tũrorane, reke twĩkũane. Wahota ũkũrora mũndũ ũguo ore ũriguora nĩkĩ anyitwo ere borithi nĩ ndoragire mukami ona twandika mukami the case is open thirikari ndĩhingaga macira ũguo. Nĩ tũrahotire kũheo court order na igoti rĩrauga thibitarĩ ya engineer mochari yamberekererie mwĩrĩ tondũ thigari nĩ ciaregete na mwĩrĩ ũcio. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ni mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a.
Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rĩu ĩrendeheo mahinya magũthitangaga arĩa makuruhanio na ciĩko cia ngukumio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno David Oginde augĩte mũhĩnga mũnene ũkoretwo arĩ watho ũrĩa ũmaunĩte guoko, ũndũ ũrĩa arauga ũtũmaga wobici ta ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũteanĩria macira marĩa maneana. Jathani Kamau ni aratarĩria. If he chooses to withdraw a case, there's nothing really we can do other than pray, like you said. Whether pray to the judge or pray to heaven. Nĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC David Oginde agĩtarĩria kwa kũiganĩra na ũrĩa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP ĩkoretwo ĩgĩteanĩria macira megiĩ ungumania ĩtekũruta itũmi cia kũigana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Abdi Mohamed augĩte wabici ya DPP nĩyo ĩkoragwo na hinya wa gũthitanga na ona rĩmwe kwĩrwo marekagĩrĩrio na kwĩna ũira wa kũigana. But as the case goes on, the DPP withdraws charges against one individual and then later decides to withdraw charges against the whole group. In such a case, what is supposed to be the recourse? Does it mean then that witness goes scot-free? Yet in your view, he was culpable? Of course, once charges are withdrawn against a suspect, that person is set free immediately. Nĩ ndeto ĩrarakĩte maseneta amemba kamĩtĩ ya mathabu mbunge-inĩ ya Senate makĩgĩa na ciũria ciĩgiĩ wĩrutĩri harĩ mbara ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrĩtwo kuma mwaka wa 2010 rĩrĩa thirikari cia kaunti ciokire. Wabici ya mũtongoria wa thitango nĩ ĩteanĩirie macira 18 ma ungumania marĩa marakuruhania thirikari cia kaunti. Seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Mũgeni na mũrune wa Nandi Samson Cherargei makiuga hena bata ndeto ĩno yetherwo kĩhonia. If there is a problem between your office and the office of DPP, we want to hear it from you so that as the people's representative, we can agree on how to fix the problem. If we sweep these things under the carpet, Chairman, we will not be assisting the country. It is good to be honest. If ODPP is the weakest link against the fight against, accept so that we know where the problem is. Kũringana Oginde gatiba nĩ ĩbatiĩ ĩtabanio mogarũrũku kũmahe ũhoti wa gũthitanga macira ma ungumania igoti-inĩ hatarĩ na kwĩhoka wabici ya DPP. Augĩte kwa ihinda rĩrĩ macira maingĩ ma ungumania marorĩra thĩ kuma na mawatho maregeru ma kũng'ethanĩra na ungumania. A lot of money is spent in the investigative process. It would be good for us if we take our cases all the way through to court. Ona thengia mabilioni ma mbeca cia mũingĩ gũthukirwo kũng'ethanĩra na ungumania bũrũri-inĩ, ndamathi ĩno no ĩthiĩte na mbere gũthĩnia bũrũri na gũkũ arĩa maratabania ũici ũcio no kũgacĩra maragacĩra na ũtonga wa kũiya. Ngĩaribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu na minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ etĩkĩrĩte kũna atĩ gũtikoretwo arĩ ũhũthũ gũkinyanĩria mũtaratara wa ũrigitani wa SHA kumana na ciĩko cia magendo iria iũgũmĩire. Ĩndĩ augĩte ũyũ ti ũndũ ũkũhotomia itanya rĩa thirikari rĩa kũhe a Kenya ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ. Sam Njuguna ni aratarĩria. Implementing a monumental health reform program like Taifa Care is not a walk in the park. Since October, we have walked a transitional journey from NHIF to SHA. We are somewhere, but we still have transitional challenges. I don't sleep. Nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale akiuga gũtikoretwo arĩ kũhũthũ gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA kuona nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri. Duale atarĩirie mũgarũ na ũrĩa maũndũ matariĩ rungu rwa kĩgĩna gĩkũrũ kĩa NHIF, iceceni nyingĩ cia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbeca ĩmwe kwa ĩmwe. When a facility in a remote part in Turkana or in Moyale or in Kiambu, a dispensary, a health center get reimbursements from SHA, now they have an opportunity to buy drugs, they have an opportunity to hire some locums. Oho Duale akiuga ona thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũtaratara ũyũ, kũhĩmbĩrio kwa mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ gũkoretwo kũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. About 1.9 million Kenyans have accessed dialysis, mammograph, cancer patients. I am very confident that by December, and now our uptime of the system is 98%. Namba nene ya arwaru na arĩa makoretwo makĩmatha motungata ma ũrigitani makĩria ta arwaru arĩa makoretwo makiamũkĩra ũrigitani wa higo. Mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩo rĩrĩa mathiĩ kwamũkĩra motungata ma gũthambio thakame kana nĩmo dialysis.
Benson Kamau ni umwe wa arwaru aria makoretwo magunĩkĩte na njĩra nene na mũtaratara ũyũ, amu oro mweri mũtaratara wa SHA ni ũkoragwo ũkĩmũrũgamĩrĩra ciringi 16,000 oro ũndũ ũmwe na kũheo dawa gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Kuanzia kitu kama Januari hivi ndio nadhani tulianza kupokea SHA. Kawa SHA saa zingine ilikuja na program inasaidia kama uko patient wa fiko unasimamiwa around 200,000 kwa paia. Kila mwezi fanya hiyo hesabu inakuja 16,500. Gũkinyĩria rĩu iceceni cia ũheani wa motungata ma ũrigitani itanyihĩire 1,000 nĩ ihingĩtwo rĩrĩ nacio ingĩ ikũrũkĩtio ngathĩ nĩ ũndũ wacio gũkorwo ikuruhanĩte na ungumania mũtaratara-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũkũrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rugĩte bũrũri-inĩ ũgũkorwo na ũnyihu wa mbura kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa 10 nginyagia mweri wa Dithemba. Na rũhonge rũu rugĩte ũnyihu ũyũ wa mbura nĩ ũkũhutia na njĩra nene kĩmera kĩa mweri wa 10 nginyagia Dithemba, makiuga ũnyihu ũyũ wa mbura ũkĩte kumana na ũcenjia wa rĩera. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo icigo imwe cia bũrũri na makĩria iria irĩ igũrũ nĩ cikwamũkĩra mbura nginyagia gũkĩra mĩena ĩmwe, nacio icigo iria cirĩ rũgongo rwa bũrũri ta kaunti cia Mandera na Wajir citikwamũkĩra mbura. Joel Kimani wa Njũgũna niwe ũratũithĩranĩria ici. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte thikũ-inĩ ciũkĩte mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte, icigo nyingĩ cia bũrũri cikwamũkĩra mbura nini makĩria mweri-inĩ wa 10 na Dithemba, ndeto ĩrĩa yaya kũhutia na njĩra nene ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. The main drivers of the outlook is the developing negative Indian Ocean dipole, which we call IOD, which is expected to persist from September to November 2025. Where we expect high rainfall are fairly high grounds, but you find that in their vicinity are also lowlands as the water makes its way towards the lake, especially Lake Victoria. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa thĩ WMO rugĩte icigo imwe cia bũrũri ciaya kwamũkĩra mbura nyingaingĩ gũkĩra mĩena ĩngĩ, hamwe na icigo icio arĩ kaunti ya Gĩthii, kaunti ya Nyamira, Uasin Gishu, Kakamega hamwe na kaunti ya Bungoma. The common hazards that disaster risk management will be dealing with are the drought, the floods, the land and mudslides, the lightning strikes, and you also have cases of diseases and pests outbreak. Kaunti cia Naikuru, Narok na mĩena ĩmwe ya kaunti ya Baringo yahota kwamũkĩra mbura nini mweri-inĩ wa 10 na Dithemba, nacio kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ta Mandera, Wajir, Isiolo, Turkana na kaunti ya Marsabit igĩtanywo kwaga kwamũkĩra mbura mĩena-inĩ ĩyo. Rainfall distribution is likely to be poor to fair in time and space with the possibility of occasional storms. Onacio kaunti iria cirĩ gatagatĩ-inĩ ga bũrũri hamwe na kaunti ya Nairobi citigũkorwo cikiamũkĩra mbura nene ta ũrĩa ikoretwo ikiamũkĩra mweri-inĩ wa 10 na Dithemba, mũingĩ ũgĩthingatwo gũthiĩ na mbere na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũrigĩrĩria ũcenjia wa rĩera. We are happy to provide this at the end of August so that farmers and other users have sufficient time within the entire month of September to make arrangements. Mwena-inĩ wao arĩmi maugĩte nĩ mambĩtie kũhanda irio mĩgũnda-inĩ yao, kĩeha kĩao kĩnene arĩ kana nĩ cikũhota gwĩtiria wagi wa mbura. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Haya, ndeto nĩ wakĩmĩigua. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩrauga mbura ya gatagatĩ ka mweri tũrorete wa 10 na mweri wa Dithemba nĩ ĩgũkorwo nini gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo. Na ndikĩũĩ hihi we wĩ mũrĩmi wa irio ũreharĩrĩria atĩa, kana nĩ wambĩtie gũthagathaga mũgũnda, kana ona nĩ umbĩkĩte mbeũ ciaku. Na we mũrĩmi wa mahiũ no twende kũigua meharĩrĩria marĩa ũgũgĩkorwo gĩtacũkia, to nĩkĩo rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩheana riboti ta icio nĩguo andũ makeharĩrĩria. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene tũkwĩũria nĩ hihi nĩ twĩharĩrĩirie. Ririkana rũhonge rũrũ no rũragwetete rũkauga bũrũri waga gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu icigo-inĩ imwe kumana na ũnyihu ũcio wa mbura. Reke tũkorwo tũgĩtereta makĩria wona twakĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe
Riu reke tuthie kaunti-ini ya Murang'a na maobitha borithi ni maikitie ngono mwanake wa miaka 21 kuma itura ria Gitaro gicigo-ini kia mbunge gia Kiharu thutha wake gukorwo akihe andu a family yake mikana ya kumoraga. Mwanake uyu arakoretwo uma njera thutha wa kuohwo no mahitia o ta macio. Wa kumakania ni ati arenjete nginyagia kaburi ka fiti 13 haria araugaga arikia kumoraga niho akamathika. Victor Kinuthia na ndeto ici cia Kiha. Andu a family mwe mwena wa Gitaro gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nio makoretwo magiikara mehugite ta thwariga weru-ini. Ni kurumirira mikana iria makoretwo makiheo ni mwanake wao wa ukuru wa miaka 21 ya kumoraga marutitie na hamwe. Ni akuraga andu othe ekwambiriria kuma twana tutu nini arikiririe na andu aya agimi kinya ni akagoromokera kanjira we kwanje we ngukurutia riu wewe wa mbere we na we ni ngukura itutire nawe we riu ngukuraga angi riu ngemarutia we ni we njambiriire mwena kaba brother kanini gake riu ndwene ma twins. Wakieha ni ati kurerikana mwanake uyu no arenjete nginya kaburi ka fiti 13 karia araugaga akamathika arikia kumoraga. Irima riri no orenjaga na theci ya iki na nä rä raihu wa fiti 13 urikua ya fiti 13 na thä no araigite kwambiriria kuraga andu ta Sakahora. Turakomaga nake rumu imwe na ndironaga toro. Kuringana na ithe mwanake uyu arakoretwo uma njera kuria anyititwo na mahitio ta maya ma mikana ya kuragana. Mbere ya ikitio ngono arakoretwo ambiriria gutharikira andu agima na nginya ciana na gucoka kumarumia bara ya ndundio na kumatiga na nguraro. Tuturite tondu ona mukihitukana ni arambiririe kugaruruka cura araikaraga hoguo ika barabara no mukihitukana ni uraigua akaguoya. Muingi wa itura riri ugite nduete mikana eno no huthu amugike tigiko kia mbere kuhanika mwena uyu. Haha mwena wa kianda wa muci uyu he mucie wirega kuragwo twana twiri ni ithe agituthinja na agicoka akiura no ni acokire akinyita kia wa mbeu no haha hakuhi tondu no guku nake mundu wathinjire kana gake ninge muhoera acenjie mitugo no riu tondu ni akiregire kinya onero athie wira kaneke atiri ni ndingiamba kuga arekereri tondu ni aratwita kinya ihi kinya gutire mundu arenda kuona mundu guku. Kenjuge ni tukenete ni undu wa thirikari kumunyita no tungihoya ni hakwa ta muciari tondu ndi nyina uri my brother angikorwo tu ni egucenjeria mitugo kuu ni hakwa ndingikihoya ohwo no hoe angigaruruka mitugo ri ta muciari ri no oke mundu mugaruruku. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri ituria Kieha ni rigumiire itura ria Gathuke Mundu gicigo-ini kia ubunge kia Mukuru-ini hindi ya mathiko ma Hilda Mukami Maina uria urari murutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Micuki. Mukami akuire mwambiriro-ini wa kiumia kihituku thutha wa guthecangwo na kahio. Na hindi igongona riri mwaria thutha wa urio ungi ni mokirire honge cia kiugitiri makiuga ni igondereire wira-ini wacio. Theuri wa Mbogo nake akimurika ici. Hindi ya igongona ria mathiko ma Hilda Maina Mukami mwena wa Gathuke Mundu Mukuru-ini aikari na atongoria ni mokiriire honge cia ugitiri mwena uyu makiuga nicio icungiriirie ciiko cia wikinae kuongerereka. Reke turorane reke twikuane wahota kurora mundu guoi ore urigwora niki anyitwo ri era borithi ni ndoragire Mukami ona twandika Mukami the case is open thirikari ndehingaga macira uguo. Mukami akuire kiumia kihituku thutha guthecwo na kahio ni mwikinae akihinga nduka mubunge John Kagucia kiuga ihinda ni ikinyu tauni ya Mukuru-ini ikirwo kamera cia CCTV. Tugucoka twite mucemanio wa security wa ahuria biashara aguku Mukuru-ini nigetha ona tugikiraga icio tukwenda ona wale othe mena security ciao CCTV ciao ona miciini kwao ciothe ciikirwo irorete barabara ratha onako kwina irorete gwaku mucii gwakoragwo nenge bado irorete mwena wa nanja totari andi turarorire CCTV cikanona anyingi ciacio itiratuheaga very clear indication tondu andu aingi mararoria CCTV ona kwao mucii. Andu a nyumba arata na thukuru wa Micuki magicaka ya gikuo kia Hilda makiuga ni matigitwo ni umwe marendete. She was her sister, her only sibling, her everything. Her time with us was far too short. Her love, her laughter, and her beautiful spirit will live on in us and her son and in all the lives she touched and kept the faith. I shall miss your jokes and our memories. Your love was a whisper like a comforting song. Forever won't part. Until then, my guiding light, you give me the will to pick up the pieces
and go on living. Was very hardworking, an ambitious lady. We had high hopes with her. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Narĩo igoti rĩa Olkalau nĩ rĩathanĩte kũrekererio kwa mwĩrĩ wa mwana wa Milka Wangari, mutumia ũrĩa wĩrĩga kuma nda kũrũmĩrĩra ihera iritũ rĩrĩa augĩte atũngirio thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Rwanyambo kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Mwĩrĩ wa mwana ũcio ũkoretwo hingĩrĩirio kahinda-inĩ ka mĩeri 2.5 thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga kwa engineer thutha wa mwena wa thitango kũhoya igoti kũheo kahinda ga kũrĩkia ũthuthuria. Ici nacio tũramenyithio nĩ Simon Igure. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Olkalau Kĩari wa Werũ nĩwe ũheanĩte mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra ihoya rĩa wakiri wa nyina wa mwana ũcio Muthoni wa Muiya, ũrĩa wĩrĩte igoti atĩ mwĩrĩ ũcio gũthiĩ na mbere gũikara nyũmba-inĩ ya kũiga akuo nĩ kwagarara kĩhoto kĩa nyina gĩa kũmũthika. Wangari nake kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩarũgama, na nĩkĩo tũrahotire gũthiĩ igoti-inĩ na tũrafile constitution petition. Nĩ ndĩrahotire kũrũgama hota ithenya-inĩ rĩa mũrũĩrĩri kĩhoto kĩa Wangari, na igoti mũthenya ũkĩrĩte thikũ ithatũ thiru ni turahotire kuheo court order na igoti rirauga thibitarĩ ya engineer mochari yaberekererie mwĩrĩ tondu thigari ni ciaregete na mwĩrĩ ucio. Kwacoka kuratuika Wangari aheo psychology na counseling. Mwena wa thitango rĩu uhetwo thikũ 14 nĩguo wonanie kĩrĩa kĩngĩtũma wage kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko ma mwana ũcio o hamwe na motungata ma ũrigiti ma nyina. Ici cikoretwo cikiambatĩra na njĩra nene muno haswa mũciĩ-inĩ witũ wa Kinangofu. No kona atĩ rĩrĩa mũingĩ wakorwo nĩ ũrahũrũĩrĩra ihoto ciao kana mwana kũnyitwo mũthuri kana gĩko ta kĩu, ũkona thigari nĩcio cirarũgama kamweke-inĩ handũ ha gũkorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ, nĩo mararũgama kamweke-inĩ kau ga gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ. Wangari anyitirwo nĩ borithi kuma ceceni ya Rwanyambo mĩeri 2.5 mĩhĩtũku thutha wa kwĩrĩkana nĩ orire na mũigana wa ciringi 18,000 cia mũndũ wa mwandĩkĩte wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa flyover Nyandarua. Nĩ ndageretie kũmathaitha mũno, ndametire, nĩ ndetanire ũtukũ mũgima, ngĩkoma kũndũ kwarĩ na mũrĩngĩti mũhehu, ngĩkoma thĩ, ngĩthĩnĩka, ngĩthiũrũrũka, ngĩtana, no kĩrĩa ndatũngagio nĩ irumi, ngĩragwo hũre thimũ mũciĩ, njuge ndeherwo ndubi. Ndageria kũhũrĩra family, nĩ ndatunyirwo thimũ, nĩ mandunyire thimũ, ngĩgeria kũmera mandware thibitarĩ kaba makĩndware na manjokie makĩrega. Cira wa Wangari ũkagwetwo tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka ũyũ igoti-inĩ rĩa Olkalau kũrĩa family yake yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩkuonekana. My sister ndarĩ hinya, ndarĩ ũhoti wa gũtindĩkana na maũndũ ta mau, no Muthoni wa Muiya wakiri nĩ ageretie akamũnyita guoko tondu thigari ona thutha wa kũmũgeria ruo rũu ruothe nĩ maregire na mwĩrĩ rĩu kahinda ka mĩeri 3. My sister rĩu ikaraga ũguo ti ta mũndũ ũmenyaga ũtukũ na mũthenya. Kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo na njĩra yarĩ nene mũno, na njĩra ĩtagĩrĩire, njĩra ya ũnyamũ ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ thirikari itũ ya Kenya, na nĩ tũgeranĩtie na ũhoro ũcio wothe ũkarema na tiga nĩ Muthoni harĩa tũngĩkinyĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aikari a Moro nĩ matetetie kambuni ya utambia wa thitima KPLC nĩ ũndũ wa thitima gũkorwo ikĩũra mahinda kwa mahinda, harĩa matũra ma Kwandung'u na Teresha maraikarire thikũ 5 matarĩ thitima, na kwa itũra rĩa Matumaini wodi-inĩ ya Moro magĩkorwo matarĩ na thitima kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu. Kuna tatizo yenye ambayo inatusumbua katika senta hii yetu, tumekosa stima kwa siku 4 na imekuwa ni changamoto zaidi, sababu hata ndio ina provide usalama hapa, tulikuwa na security right, lakini saizi paka tunahofia kufikia masaa ya saa 3. Unajua hii ni center ambayo imejaa vijana wengi, tujui shida iko wapi, sababu kuna zile area zingine ziko na mwangaza, lakini sasa sisi hatujui Kenya Power iko wapi. Onao aikari a mĩena ya Kipleft nĩ matetete nĩ ũndũ wa thitima gũkorwo ikĩũra mahinda kwa mahinda oro mũthenya. Ĩndĩ nayo kambuni ya utambia wa thitima KPLC ikiuga nĩ thĩna ũrĩa ĩratangĩkĩra kuona kũrĩ na ũnyihu wa transformer cia gũtambia mwaki mwena ũyũ. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga.
no kutureo bebinya ogwo omothe ne kwega muno omothe ne kwa hingo arĩmi a nyanya kaunti ya Kirinyaga marĩ matarĩrie nĩ makoragwo makĩbatithia mbei iria makorwo magĩthiĩ thoko ĩrĩa ĩkoragwo maita maingĩ mũthenya wa Jumatatũ o vamwe na mũthenya wa Aramithi. Gũgũkorwo gĩkĩmaita merĩ mũthenya wa Aramithi na mũthenya wa Monday. Nĩ mugĩte rĩmwe nĩ makoragwo makĩendia nyanya na mbei ya igũrũ na rĩngĩ nginyagia magakorwo makĩmĩendia mbei ya thĩ, ũndũ ũrĩa nginyagia ũcũngagĩrĩria magakorwo magĩciĩtwara thĩinĩ wa mĩciĩ yao na gũcoka kũrĩo nĩ ng'ombe. Gũkũ makiuga rĩrĩa gũgakorwo gũkĩhingũrwo factory ya nyanya kaunti ya Kirinyaga nĩ magakorwo magĩteithĩka makĩria. Ingeba mũno twanjagia gũkama nacio ng'ombe tũgaciitĩrĩra barĩa bota kuma iria mũbaratĩ-inĩ. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũruti kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mũingĩ ũrĩa matũũra-inĩ marĩa marigainie na mĩtitũ rĩu nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera mĩtitũ amu nĩ ĩkoragwo na moguni kĩhĩri. Mũtitũ witũ wa Kieni nĩ mũtitũ ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa mĩthaka mũno, na mũtitũ witũ reke njuge nĩ tondũ gũtirĩ handũ hatahandĩtwo mĩtĩ. Nĩ tũgeretie o ũrĩa tũngĩhota gutigirira ati kuria guothe gutari miti na kuria kumwe gwathukitio ni aria makoretwo me hau mbere ni tuhandite miti na kikiro kia iguru muno. Mititu irikanite o ni kiguciririo kinene kia atari uthaka uria uri thiini wayo ungiaga kwanangwo na utumiro uria gubatie. Anyita uko tugika undu wa mbere ni tuko tugiaka mukawa uria uririagwo ni andu aria mari ukagucira thiini wa mugunda uyu. Ni tuko na nyumba cia gukoma imwe cia andu aria mekoma ikara kahinda kanene na ni tuli nyumba ingi tuko tugiaka cia andu aria mekoma maketuka ringi muno thiaga ngari gagithuka kana ki kwe tunyumba tuko tugiaka ni tukorwo twina handu kuhuruka kana handu ha kuhuruka ta kiaro giki hakohe na recreational field ni undu wa team building legesha ne choka ku ni kwenda guthaka na maundu ma muthemba ucio. Hathutha itu hena riko riho ria athuri andu aria marutaga mburi cia kiama kana athuri a Gikuyu na mendaga kuria mburi cia kiama hena riko ria hamani kwa wakirutira magongona ma hau uguo. Ndeto Kĩmũruti kuma mũtitũ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Rĩcaũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maiyũkĩtie ikinya rĩa thirikari nene gũkorwo ĩgĩcokereria na gwaka na kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria yeranĩire cia waki wa barabara na wĩkĩri wa thitima. Gũtirĩ wĩkĩte ũguo Gachagua rekire kinyanĩra na bara nginya tũrona rami. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ andũ a gũkũ gwitũ Ndogino. Mararia ihinda-inĩ rĩ barabara nene ya kuma mairo 4 gũthiĩ Cauri ĩrathiĩ na mbere gwakwo thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua gwĩkinyia na mwene kandarathi mĩeri 8 mĩhĩtũku. Ngĩribota Ndeto Kĩmũruti kuma itũũra-inĩ rĩa Cauri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbiri. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũruti kaunti-inĩ citũ. Na nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Rĩu thaa ĩmwe nĩ rĩkĩtie kũrũgia ndagĩka 25 na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na otoguo ndakorwo ngĩkũgwetera ũmũthĩ tũraria ciĩgiĩ rĩera na ũhoro wa mbura, na tũkwaria ũhoro wa mbura tũkamenya tũraria ũhoro wa bũthi wa irio tondũ mbura nĩyo ĩgĩtũmaga irio citũ ikorwo igĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha tũgakorwo tũkahota kwĩhũnia ona ningĩ tũkagĩa na bũthi wa irio. Na tũramũrĩka riboti ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kiumia gĩthiru, na nĩ riboti ironania unyihu wa mbura na nĩ mbura nini ĩrĩa tũkoragwo tũgĩtanya gatagatĩ ka mweri wa 10 mweri ũyũ tũrorete na mweri-inĩ wa Dithemba, na arĩmi aingĩ nĩ mahotaga gũkorwo makĩhanda ona makahota gũkorwo makĩgetha irio iria igĩkũraga na mĩeri mĩnini. No kũringana na riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrutwo nĩ rũhonge rũrũ ĩronania wa mbere mbura ĩrĩa yuraga kuma mweri wa 10 nĩ ĩgũcererwo, na wa kerĩ ona yacererwo ona yaura ĩgũkorwo ĩtarĩ nene. Na ngĩgweta hihi icigo iria itũkuhĩrĩirie mũno makĩria icigo ta gũkũ Nairobi, kaunti ta Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Laikipia, kũndũ ta Kiambu, Meru, Embu, nginyagia Tharaka Nithi,
ruhonge rũrũ rũraugire atĩ mbura ĩno ĩgũtanywo gatagatĩ ka wiki ya gatatũ na ya kana ya mweri wa 10. Ũguo nĩ ta kuga ona mweri wa 10 no ũthiĩ tũrarĩkĩrĩra icigo imwe itarĩ irona mbura. Na ona ya biacereirwo ũguo, riboti ya rũhonge rũrũ ĩkauga mbura ĩno ĩgacoka ĩthire gatagatĩ ga kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa Dithemba na kiumia gĩa kana. Ti ũrĩa Dithemba ũguo thiaga ĩgakorwo nĩ hehu ĩyothe. Riboti ĩno ĩkauga mbura ĩno nĩ ĩgathira tene, koguo nĩahota kwambiecereirwo na ĩkorwo ĩgĩthiraga tene. Na ona kũndũ ta na gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ tũĩ andũ aitũ nĩ marĩmaga na kũu Malindi na Lamu, ona kuo no gũkũhutio tondũ kwanja kũu mbura ĩratuĩka ĩkambia mũthia-inĩ wa mweri wa 11 na ĩgĩthiĩ ũguo nginya Dithemba, ona gũtuĩka nĩ magagĩkorwo makĩamũkĩra gabura kanini mweri-inĩ wa 10. Na rũhonge rũrũ rũkauga atĩ ona mbura ĩrĩa ĩgũtanywo ona okorwo ĩgũkiura mweri ũcio wa 10 nginyagia Dithemba ndĩgũkorwo ĩna ũritũ mũnene ta mbura ĩrĩa rĩngĩ ĩuraga. Nĩ gabura kanini, icigo imwe ona ikonaga gabura kanini hihi ga gũkĩmeria rũkũngũ kana karĩa andũ angĩ metaga kahahũra igũta. Koguo nĩ mbura ĩtanyĩtwo kana nĩ rĩera rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩgĩcenjia ũhoro wa mũrĩmĩre kana irio iria igĩkoragwo igĩtanywo gũkorwo ihinda-inĩ rĩu. Na ona wa kũmakania makĩria nĩ riboti ĩno ya rũhonge rũrũ tondũ nĩ ĩrathire na mbere na kuga atĩ kũrĩ icigo imwe ona igũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Noguo ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ tũkwenda kũmũrĩka meharĩrĩria hihi ma arĩmi na nĩgetha makĩhote gũkorwo magĩtiria rĩera ũcenjia ũcio wa rĩera to maũndũ maya mothe marehetwo nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera. Na ũguo rĩrĩa tweranire rĩera rĩacenjia nĩ nginyagia ona ithuĩ tũgathiĩ tũcenjetie mwĩkĩre witũ wa maũndũ, to kũhanda irio iria twahandaga cia mbura ya kĩmera. Angĩkorwo rĩu mbura nĩ nyihĩte na ithuĩ tũkahanda irio iria irahota gwĩtiria morũrũ macio ma rĩera, tukahanda irio iria ikũraga na kahinda kanini, okorwo nĩ ũgethi wa maĩ tugakorwo rĩrĩa kwaura mbura njega tũgagĩkorwo tũkĩgethete maĩ marĩa tũngĩhũthĩra rĩrĩa mbura yakĩnyiha. Okorwo nĩ ta mahiũ maitũ, thikũ ici kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo tũkĩmaigĩra irio ciamo, atĩ ona kũngĩtuĩka rĩu gũtirĩ na mĩmera ĩrakũra na njĩra njega, mahiũ maitũ mena irio cia gũkĩigana. Na ndĩona nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi tũkĩmenye hihi ũndũ ũyũ marawoya atĩa, riboti ĩno maramĩoya atĩa na meharĩrĩria mao nĩ marĩkũ. No ona wa bata mũno makĩria nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataaramu na nĩgetha mahote gũtũtaũrĩra riboti ĩno ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrutwo nĩ rũhonge rwa rĩera, tũmenye kana hihi nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtũma tũkorwo tũkĩmaka kana hihi nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩtiria, na angĩkorwo hena mĩtaratara tũngĩtacũkia nĩgetha tũtigae gũgĩkinya hau tũrerwo atĩ no kũgĩe na ng'aragu rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ, nĩ hihi nĩ mĩmera ĩrĩkũ tũngĩhanda ĩrĩa ĩtabataraga mbura nyingĩ, ĩna mahiũ maitũ tũkũmarora atĩa nĩgetha namo matikae gũkĩhutio nĩ ũhoro ũcio wa ũnyihu wa mbura. Ũhoro wa ũgethi wa maĩ, hihi nĩ njĩra irĩkũ njega, macio mothe nĩmo ngwenda tũkorwo tũkĩrora, nĩ amu tũrĩ na ataaramu a bata mũno hwainĩ wa ũmũthĩ arĩa megũtũtwara mũtaratara-inĩ ũcio. Ĩndĩ mbere yo rĩ, reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire kũhĩtũkĩra 22989. Ũtaũku. Na by the way umenye ũrathi ũyũ ndũhutagia icigo ciothe, nĩ icigo imwe na imwe, ona no ũkore kwerwo kaunti ya Nyĩrĩ gũtigũkorwo na mbura, no ũgakora icigo imwe ũgakora ta hihi Mũkũrũ-inĩ kwĩna mbura njega no kũndũ ta Kĩeni gũtirĩ na mbura. Ũguo ti kũndũ guothe gũkoragwo gũkĩhutio. Ta rĩu he mũndũ ngwarĩtie nake anjĩra kũrokire mbura nene mũno mũno makĩria, ndamenya ta gũkũ Nairobi tũtiĩrĩga kuona mbura. Ũguo nĩ ũrathi ũthiaga ũkĩhutagia kũndũ kũmwe na kũmwe na kũrĩa kũngĩ gũkaga gũkorwo gũkĩhutio. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo John Mũthaga kuma Kĩamatheri Gĩthumo aranjĩra gũkũ gwitũ kũmwe nginya nĩ tũmerithĩtie. Haya, nake Njũgũna kuma Kĩhoya kanjĩra atĩrĩ, hi Fidelis, I don't agree with them cause huku Kangema inanyesha daily. Aha, toguo ndakwĩra. Haya, mbura ĩrĩa yagĩrĩirwo kura mweri wa 10 na Dithemba ĩngĩnyiha nĩ ũgwati mũno kũrĩ arĩmi makĩria, koguo korwo no tũgũithĩrie thogora wa mũtũrĩre. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnjũ ya Chege.
mbura iraga tondu andu ni matemire miti muno. Ucio ni Muthui Wainaina kuma kuria Kiambu mwena wa Ting'ang'a. Guku gwitu kumwe ona iyo ya mundu gwitwo John ni ndakorwo ngithoma ni ndibangite tondu ndina drip irrigation irandeithia muno. Well done mundu gwitwo Muriithi ni kwibanga na uhoro wa drip irrigation. Mukano cio urathi wa riera ni mwega, no kiria kina bata ni kuhaririria mugunda tene na mbegu ya gukura na ihenya. Niguo ni mwega kuma kuri Njoroge Mtetezi ekuria gugwitwo kia Mutugu. Haya, arimi twagirwo twiharirie nigetha mbura ikiura tuhande, na thirikari nawe turehere thumu wa kuhanda na mbeu nigetha tutharane na mbura ino. Ucio ni Mark Mwangi kuma Mikuyu ya Njora. Mundu gwitwo Ngai aigue tha mbura ndikanyihe irio citu itikore. Ucio ni ndereba Thagia wa kundu gwitwo Kanjoya. Haya, Kenya benginyi hau tugu ndakura ndenda tukorwo tugithoma na muno makiria tugitaro na nigetha tumenye uria tungihota kwihaririria na nigetha tutigakorwo tugikinya hau harerwo ati kwi kundu kumwe kungituika no kugie na ng'aragu. Noguo hoini wa umuthi gwenda Sam Njuguna akorwo agiturehera ataramu a urimi. Twina Muthuri ti Samson Keiro, uyu ni mutaramu thiini wa ruhonge rwitagwo Slow Food Kenya, na oho twina Dagitari James Karanja, Dr. James Karanja kuma ruhonge rwa Kalo, na nigetha matuteithie kumenya uria tungikorwo tugicenjia na uria riera riracenjia, tugacenjia mirimire itu, tugacenjia na irio iria turimaga, ona ningi tugakota gukorwo twihaririirie ni undu wa mahinda ta maya. Karibu sana Sam mwina athuri acio. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni motogu watarire thini wa ikireka riri ria keri imwe kwa imwe gukorwo gigikirika thini wa ndereti itu tugikimurika mwerekera wigie urimi na maundu maria arimi magibatie gukihimbiria makiria riri bururi ugitanyite gukorwo ugikiamukira mbura ya kimera giki kinini, na ni ikireka riria ruhonge rwa urathi wa riera rugikiriga gukianirira mbura ino ndigukorwo igikiri nene uria igikoragwo na hau kabere. Na umuthi gukorwo gikinyitana na athuri eri a bata muno makiria. Wa mbere agikiri ni muthuri ugitwo Samson Keiro, uyu ni mutaramu wa urimi wa gukima ruhonge-ini rutai rwa githirikari rwa Slow Food Kenya. Oroho no guko gikinyitana na muthuri ti Dagitari James Karanja, uyu nake ni afitha murugamiriri wa ruhonge rwa Carol thiini wa gicigo bunge kia Njoro kuria kaunti ya Naikuru. Karibuni sana guku wa ceceni Inoro FM, na tugikiambiriria ndereti itu ri ruhonge rwa urathi wa riera ni rurari kurio rugikiuga ati ni gukorwo na mbura itagikire nyingi ni riragitwo suppressed rainfall. Ni kuga ati kuri arimi tugikiambiriria nawe Dagitari James Karanja? Ni kugeria kwira murimi ati akihariria mugunda wake na akihariria maundu make ma urimi akorwo akimenya wa mbere mbura ndigukorwo inene uguo muno, koguo kiria gukorwo akihanda ndakahande indo iria cikoragwo cikienda mbura nyingi. Agerie muno kuhanda indo iria citarenda mbura nyingi kana indo iria ciendaga kabura kanini, na kindu kiu gigakorwo ni giakura na ni giakinyanira na nigetha ahote kuona magetha. Na njira ingi ni kuga ni mahinda maria tukoragwo tutari na mbura kiasi kiria kiagiriire muno gukiragwo tukoragwo ni hinda ria gukorwo na mbura iria thi wa githimi kiria tukoragwo tumenyerete. Na undu uyu ugukorwo ukihutia atia ukuria wa irio guku bururi-ini? Nima ni ugukorwo ukihutia urimi na njira imwe kana iria ingi. Tuonete ona miaka iria ihutukite ni tuonete mbura ni thiete ikihanaga ta iratucenga, ugakora he hindi mbura yaura nene muno, he hindi mbura yaura nini, na ugakora ni undu wa maundu maria tuge andu ataramu ta ithui makoretwo makiratha makiuga uhoro wa riera ni wathi ucenjetie. Ni mimera teriku ingigikionekana gukorwo igigitiria mbura ino, na ni mimera teriku ningi igikorwo igikionekana kuhotererio ni wagi wa mbura ya kuigana? Ni tuge indo iria tungigeria muno kwira murimi akorwo akigeria kuhanda muno na mbura ino nini ni tui arimi aitu ni arimi a mbembe, ni arimi a mboco, na ni arimi a ona mimea iri ingi. Ni tuge ta riu mwena wa mbembe, okorwo ni ukorwo ukienda kuhanda mbembe, geria kuhanda mbembe iria ya mieri minini, mbembe iria itaguthi makiria ma mieri 3 kana mieri 4, nigetha ni kuga ati mbembe yo ikinina mieri 2 icio ni thiku 60, mbembe yo ikorwo thikite na
ĩkorwo nĩ ĩrutĩte ciana, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona gũkũ gwitũ Karo he mbembe tũrutĩtwo abumbũrire o mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, nĩ ikoretwo thoko na nĩ tũmĩonete arĩmi makĩmĩkenera bũrũri wothe. Mbembe ĩtagwo Ukames, na ũngĩrora rĩtwa Ukames riumanĩte na riũa ukame. Indo iria igũkorwo ciĩ safe kana irio itigũkorwo ciĩ hatĩka-inĩ nĩ indo ta sorghum, indo ta millet na indo tũciĩta kwĩ andũ maciĩtaga kunde, kwĩ andũ maciĩtaga cowpeas na kũrĩ arĩa angĩ maciĩtaga ũndũ ũngĩ, na hena ndengũ tũciĩtaga green grams. Nyeni ciothe cia kĩũndũire, indo ta managu, indo ta saga, indo ta mito, indo ta nyeni ici ciothe cia ũndũire. Kaingĩ na kaingĩ maĩ nĩmo magĩkoragwo magĩkĩrĩ gĩtugĩ kĩa bata ũrĩmi-inĩ, na nĩ gwagĩgĩtuĩka atĩ mbura nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩ ngunderu. Mũrĩ ta ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi-rĩ, mũngĩgĩkorwo mũgĩgĩtara atĩ arĩmi? Mekwendwo mahũthĩre kĩndũ gĩtagwo mulching, kuoya nyeki nyũmũ, kuoya mabebe momũ. Ta rĩu nĩndĩramenya nĩ hĩndĩ andũ aingĩ makĩgethete mbembe na magatigia mabebe kũrĩa mũgũnda, na hihi nĩ momũ ngwĩciria. Arĩa magethete mũcere, arĩa mangĩkorwo magethete indo tũgwĩta sorghum na millet, nĩ kwenda yoywo yarwo kũrĩa mũgũnda kũrĩa indo icio igũkorwo irĩmĩtwo, na nĩgetha cigirĩrĩrie ũingĩ wa ũrugarĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo kũgucia maĩ kuma kwĩ tĩri witũ. Na ũguo nĩ kuga nĩ tũgũkorwo tũgĩ-conserve maĩ thĩinĩ wa tĩri, na maĩ maya-rĩ nĩmo megũkorwo magĩtũmĩka na mĩmera ĩno nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩtiria ndeto ĩno. Arĩmi tũtigakĩrĩme mũmera ũmwe, to hena kĩndũ tũgĩtaga risk reduction, na nĩgetha angĩkorwo twarĩma nyeni cia ũndũire, angĩkorwo twarĩma marenge nĩ mahotaga kũhumbĩka tĩri waku, koguo hĩndĩ nginya kwĩna ũrugarĩ ũcio na kwĩna riũa inene rĩtihotaga gũkinyĩra tĩri nĩgetha rĩkaiya maĩ marĩa mangĩkorwo meho. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ James Karanja kuma rũhonge rwa gĩthirikari rwa ũthuthuria wa mĩmera oro ũndũ ũmwe na mahiũ nĩruo rwa Carol, oro ũndũ ũmwe na mũthuri ti Samson Kĩirũ wa gũkiuma rũhonge-inĩ rwa Slow Food Kenya. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu gũkũ gwa ceceni Noro FM, niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra moro kũrĩ Fidelis Wang'ang'a, nake nĩgetha agĩgĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ namo. Handũ-inĩ ha Noro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Wow, thank you mũno Sam Njũgũna. Na ataramu acio Dr. James Karanja kuma rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri-inĩ rwa Kalo, na mũthuri ti Samson Kĩirũ kuma rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Slow Food Kenya. Nĩ matũhe mataro na nĩ mataro mega mũno. Wa mbere twerwo nĩ wega tũkorwo tũkĩhanda irio iria itabataraga mbura nyingĩ, na werwo okorwo inyuĩ mũhandaga mbembe kĩmera gĩkĩ, ndũrerwo ndũkae kũhanda mbembe, ĩndĩ no wage kũhanda mbembe ĩrĩa hihi ĩbataraga maĩ maingĩ, ũkahanda mbembe ĩrĩa ĩtabataraga maĩ maingĩ, na ciĩkuo nĩ atwĩra nginya rũhonge-inĩ rwa Kalo nĩ makoretwo magĩthuthuria na ciĩkuo na nĩ ironekana, na haha nĩho tũikaraga tũgĩ-challengeaga thirikari cia kaunti igakorwo igĩkinyagĩria arĩmi maobitha a ngirigaca, na nĩgetha makahota kũmatara maũndũ ta macio, ona makamera kũrĩa mangĩona mbeũ cia indo ta icio. Nĩ twerwo ũhoro wa irio ingĩ iria igĩkũraga na ihinda inini ta manyeni ma kienyeji, na okorwo nĩ ta twari ũhoro wa mbembe ya gũkũra na ihenya, nĩ tũrona kwĩna mbembe ithukaga na mĩeri 2, na icio nĩ imwe cia irio iria tũngĩkorwo tũkĩhĩmbĩria mahinda ta maya, na no twakĩra ũhoro wa kũgitĩra ũgunyu wa tĩri na njĩra ya gwĩka mulching kana gũkĩara gĩtina-inĩ kĩa mũmera, na twakĩrwo nginya ũhoro wa cover crops kana mĩmera ĩrĩa ĩkĩgitagĩra maĩ gũkorwo makĩgucio mũno nĩ riũa, indo ta marenge iria cigĩkorwo cikĩyara ũguo tĩri-inĩ, noguo makahumbĩra makahana tarĩ iburi kũrĩ tĩri, noguo rĩkaga kũnyua maĩ maingĩ mũno kuma tĩri-inĩ witũ. Asanteni sana athuri acio, nĩ matũhe mataro mega mũno mũno makĩria. Kuma hau rĩ tũgũthiĩ kũrĩ arĩmi, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya na ũrĩa meharĩrĩirie, no mbere ĩyo reke hiũke thome ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna. Thimũ yakwa ndĩrĩ ĩragĩra, nĩ ingĩaranĩria nawe na njĩra ya thimũ, no ndĩroka wega. Andũ nĩ metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa ũrathi wa rĩera, andũ arathi a rĩera marauga mũno arĩmi, nĩguo matikanoke gũtara hathara na hau kabere, irio ihandwo iria igwĩtiria mbura nini. Nĩ ngatho mũno William Wainaina kuma Kamwaura Kuresoi, ũranjĩra wĩ upcoming journalist, karibu sana. Angĩkorwo mbura nĩ kũnyiha mweri wa 10, andũ nĩ marĩme mboco nyingĩ na mbembe, maihũrie makũmbĩ. Njĩtagwo 2W kuma kĩrĩa watuka kĩni. Rĩu rĩ 2W rĩ twari ũhoro wa mweri ũkĩte, rĩu megũkĩhota kũrĩma rĩ na maihũrie makũmbĩ, na nĩ gũkinyire hĩndĩ ĩyo tũrerwo. Gũkũ gwitũ South Gariama ndĩ mũharĩru mũgũnda, no mbura njetereire. Ũcio nĩ Mkenya wa South Gariama.
mbura nĩ njega mũno mũno nĩ tũgũre mbegũ, ũcio nĩ wa muna. Murang'a maheane mbembe na ihenya tũkorwo twahanda. Karande Oljororok mbura nene kĩu ndinahota gũthoma. Kiambu na Ting'ang'a nĩ koroira, ũcio nĩ Mũthĩ na kuma Kiambu Ting'ang'a. Huku kuna mvua kidogo Harrison kuma mwena wa Kiambu. Ripoti hiyo ya ũrathi wa rĩera nĩ ndĩraregana nayo tondũ huku Nyahururu mvua ni nyingi na inanyesha kila jioni. Gitiha mbura ni nene pio. Dorcas kuma Embu, watu watengeneze dams ya kuteka maji. Kigumo Sampat kwĩna mbura. Laikipia mvua ni daily na watu washapanda. No tũhandire mĩtĩ, ũcio nĩ Kush kuma Murang'a. Asanteni, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Rĩu rĩ, reke tũhiũke kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua. Nyandarua nĩ tũĩ ona kuo nĩ gĩkabũ kĩa irio, na no wega tũkĩmenya nakuo ũrĩa arĩmi makĩharĩrĩirie. Tũtingĩenda gũkinya handũ tũigue nĩ twahũta atĩ tũtikuona minji, tũtikuona karati, tũtikuona kabici, tũtikuona waru na indo iria ingĩ ciumaga mwena ũcio. Ũguo reke tũnyitane na Simon Ngure akĩaranĩria na arĩmi na nĩgetha tũmenye nakuo mebangĩte atĩa. Karibu sana Ngure. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ũmũthĩ twĩ matũra-inĩ gũkũ nĩ injinia kaunti ya Nyandarua, na ũmũthĩ ngĩkĩrĩ na mũgeni ũrũgamĩrĩire ikundi cia arĩmi na ngwenda kũmũhe kahinda gaka nĩgetha egwete tũhote kũmenya kamũira twambĩrĩirie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Maina Kaende, gwitũ nĩ itũra rĩtagwo rĩa Raitha gũkũ Kĩnangobu, na ndĩ mũrĩmi na mũrĩithi. Thengio mũno Kaende nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩona ihinda rĩa kwaranĩria na tabarĩra itũ ũmũthĩ ya ũtaũku, na nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo atĩ mbura yaya gũcenia. Hihi nĩ irio mĩthemba ĩrĩkũ we o hamwe na arĩmi a ikundi iria ũkoretwo ũgĩtongoria cia arĩmi mwĩrĩgĩrĩire gũkorwo mũkĩhanda mwena wa kũringana na rĩera rĩa gũkũ Kĩnangobu Nyandarua? Sana gũkũ gwitũ Kĩnangobu tũkoragwo tũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo waru, minji, karati, mboga na tuge njũgũ cia mĩciri. No kĩndũ gĩgwĩtwo waru nĩ ithiĩte thĩ mũno, koguo kĩndũ kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra mũno nĩ ũrĩmi wa minji cia mĩciri na minji cingĩ na mboga na karati, nĩcio tũrerĩgĩrĩra ingĩkũra na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura ĩno nini. Hĩndĩ ciothe kwagĩa na itanya ta rĩrĩ rĩa wagi wa mbura kana mbura gũkorwo ĩnyihĩte, he bata mũno mũrĩmi gũkorwo akĩmenyerera maĩ matikore kuma tĩri-inĩ witũ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũbangĩte gwĩka? Nĩtuonaga andũ magĩka maũndũ ta mulching kana gwĩka maũndũ ta terracing. Harĩ maũndũ ta mau hihi mũrakorwo mũgĩciria kũhĩmbĩria kana mũbangĩte kũhĩmbĩria? Reke tuge Kĩnangobu tekinoronjĩ icio nyingĩ itiũkĩte. Kaingĩ na kaingĩ nona tũmĩgũnda nĩ tũnini na nĩ twanyihire, koguo maĩ ma kwenja ndemu rĩngĩ mũndũ nĩonaga area ĩrĩa ũkwenja ndemu nĩ nene mũno, na arĩa makĩrĩ nacio ndemu icio na kaingĩ maticihũthagĩra. Kaingĩ na kaingĩ tũtegemagĩra mbura tondũ nĩ Kĩnangobu nĩ kũndũ kwa mbura, na koguo tũkoragwo twetereire mbura ya kuma igũrũ. No hihi ihinda ũrĩa rĩgũthiĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩciria ũrĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa ihinda-inĩ ta rĩu. Hĩndĩ ciothe mbura ĩngĩnyiha kana ĩingĩhe nĩ ĩkoragwo na maumĩrĩra. Hĩndĩ ĩno tũrathĩirwo atĩ yaya kũnyiha, hihi mwĩharĩirie atĩa maũndũ megemainie na magetha, na hihi mũrona ĩkũhutia atĩa magetha manyu o hamwe na mbia iria muonaga kana baita? Wa mbere tuge Kĩnangobu rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa mbura, tũkoragwo tũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbaa. Koguo rĩrĩa twaigua riũa nĩ rĩrara nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũnene mũno wa meciria-inĩ mũno, tondũ nĩ tũmenyaga o any time no mũcererwo nĩ mũgeni ũcio wĩtagwo mbaa, na koguo tũkoragwo tũgĩeterera mũno atĩ tondũ tũkĩhoya mũno ũkorwo nĩ kĩndũ ta minji gĩtigakorwo gĩkinyĩte kũruta mahũa, tondũ yakwo ĩrutĩte mahũa nĩ kũhũrwo nĩ mbaa. Na sana tũgagĩeterera kĩndũ gĩtagwo ũrĩithi wa ng'ombe, tondũ ng'ombe ĩyo ũngĩgĩkorwo kĩigĩte tũmahuti twayo ndĩngĩgĩkorwo ĩgĩkĩhũrwo nĩ riũa. Hĩndĩ ciothe tuonaga o mũrĩmi ndagaga ũndũ akoragwo eharĩrĩirie magwati ta mamwe mangiumĩra. Hihi nĩ harĩ mũthemba wa mbegũ mũrabanga gũkorwo mũkĩhanda rĩngĩ cia gũkorwo cigĩtiria ũnyihu wa maĩ kana ũnyihu wa mbura? Gũkũ gwitũ gũtirĩ mbegũ cia gĩthamburi kĩu, tondũ mbegũ iria tũkĩhandaga nĩ waru na minji na karati, ũguo igua ndagweta. Kĩndũ kĩrĩa hihi tũkoragwo tũgĩkiuga ũngĩhanda na ihinda-inĩ rĩu nĩ irio cia ng'ombe ta kĩndũ ta ũti na kĩrĩa kĩngĩ. No nacio nĩ tũrathiĩ tũhanĩte ta tũrahana ta tũracieherera, tondũ
no muhaka utwarane na bururi uria uhana tondu ta riu ngirora arimi aria aingi mararima kindu gitagwo thara mithamburi ta iri uguo witagwo Super Napier no ngi witagwo Purple Napier ni ugukora ati andu riu ni marathie monete ati icio nicio muhonokia wao tondu ngirora wahanda kuota ya thara ya Purple Napier na Super Napier ugakora ati indo icio ugacoka gucicenjia hau thutha wa miaka 8 itu gutire na ati wenji ucio munene ni andu anini muno gukora mena ndemu kira kingi twikaga ma project ni tugaga ati o mundu no muhaka akorwo na gatangi ka mai ni undu wa riria mai matureka rationing nigetha mako matire kwanyuri muthenya ungi ni ukuona gia kuhuthira na gia kunyuo ni ng'ombe no riu ndemu ni irathie ikagata ingiremo ni undu wa gukorwo tumigunda ni tunini. Nĩ ngatho Fidelis ucio nĩguo mugambo wa muthuri ti Kaende na ũyũ nĩ mũtongoria wa ũma wa ikundi citiganĩte cia arĩmi gũkũ thĩinĩ wa Kinangofu kaunti ya Nyandarua na egũikia mugambo wake nĩ aikia mugambo on behalf kana arũgamĩrĩire arĩmi kĩhĩri kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro tũthiĩ na mbere gwĩthikĩrĩria ũrĩa maũndũ maregariũra kundu kungi guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro FM kuma itura ria Raitha Kinangofu guku kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Asanti, ni ngatho muno ona kwi muthuriti Maina Kaende na ndigũcokera uria auga ni twaigua na twaigua wega muno makiria. Njokia ngatho kuri we wothe wanyitania nani hwaini wa umuthi ni twathoma kuna na ni njui ni tukwihariria na njira igwete na njira mwanya. Njokia ngatho kuri andiki a mohoro Simon Ngure, Joel Kimani ona Sam Njuguna uria waturehera ataramu. Gia na hwaini mwega. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a.